Niĩ ndigĩtwo nĩ ma boyfriend ta 52 Eh. wa matu-inĩ. Eh. Hau nĩ ngũkinya. Wui, Eh. mũthamaki. Eh, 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 Ni eh. boyfriend rĩ. Eh. Ona nĩ ta yanyendaga nĩgetha ĩrĩ ndiga. Eh. Agenda yayo rĩ. Ehe. Nĩ ta Yenda ĩranyenda. gũkũ heartbreak. Ĩ, o ĩ heartbreak. Ngai na ndũkĩmĩthitange ũkĩrĩ wakiri niĩ ndĩrotuĩka wakiri. Ndũngĩmũthitanga. Ũmĩthite ingĩkora Ũramũ- mboca-inĩ haha we. Ĩ, aca. Ũkũheartbreakwo mũno. Eh. Nĩ ngũkũhe kinya ũngĩ ndakĩhete mbeca. Eh, waheanaga nginya mbeca. Ĩ ni ngamũhe mbia na mami ndakaigua ũũ tondũ ro agũrũkire amenya mathĩna marĩa Mami, akoretwo akĩrĩa. ndeto ici mami cigũkinyĩrĩre. No rĩu thaa ici ngĩheanaga icunjĩ cia 10 rĩu kaba ona heane gĩcunjĩ gĩa 30. Eh. Ũkĩra njoe mbia he is a person. Ndamũheire mbia ĩ. Eh, nĩ tũgũkinya hau. Akĩngũrĩra kabia na mũthenya ũngĩ akĩnuma takĩ. Atĩ ngũrũ Out of 1,150 ndanyuire Ngai. kabia. wamũhe ciake no nĩ tũgũkinya hau nĩ Ĩ ũkũndarĩria. twĩ yake twĩrere nĩkĩ Simon reke andũ merere. Eh, wacha watu wajile. Karũ ũramarera. Wakuranie. Eh. No macaitani maũndũ marĩa aneka mũtũrĩre wakwa ĩ ti maingĩ. Rĩu mũgana ũcio arutire namba yakwa kũ. O hĩndĩ ndatigwo Eh. ĩno message hi. Eh. Hi tu. Eh. Can I speak with you? Eh. Rĩu hĩndĩ ĩyo yes you can. Eh. Ona ndũreka due diligence. Eh. Niĩ kwanja o ũtukũ ũcio anjĩrire nĩ mũgana. Eh. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndarĩ Tom Mboya. Eh. No ta kĩmakĩona cai ũcio anguĩte nĩ ndarĩhire. Ngai. Ndarĩona kĩ. Mwacemania mwacemania stage kana mwacemania kũ? Hĩndĩ ĩno mweraga mũce- Tom Mboya. Twacemanirie Tom Mboya. Twaeranaga archives hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ taũni mũno ĩ. Eh. Ti ta thaa ici njugaga ndamĩũĩ ĩ ya kĩoro kĩmwe kĩrĩa kĩa mũthubarĩ hĩndĩ ĩyo ndoĩ. Ĩ andũ macemanagia harĩa nĩ archives kana nĩ harĩa Mr Archives. Price hau. Ĩ hau ĩ nĩho twacemanirie ĩ. Hau nĩho anguĩire na ng'ong'o ĩ. Ehe. Akĩndehe mũka wĩ Tom Mboya anga wĩtagwo Diamond ndiũĩ kana nĩ ũtũire ĩ. Ndiũĩ nĩ- Akĩhaimbia ma stairs hau na ng'ong'o ĩ. Agũkuĩte na ng'ong'o. Ĩ. We. Ehe. Eh. Arabu mwathiĩ. Akĩnjũria kĩrĩa ngũrĩa. Ehe. Pizza. Hĩndĩ ĩyo Chicken wings. no ũrarĩra. Eh, pizza chicken wings. Ehe. Ngĩamba ngĩtia cocktail Ehe. na maũndũ maingĩ ta macio no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ona iria rĩire no niĩ ndarĩire niĩ ndaumire na gũkuo na ng'ong'o. No no wega tondũ ndikĩrĩ ndagũkuo rĩngĩ. Kaba ũguo anguire, kaba ũguo ndakuirwo na ng'ong'o tondũ ndirĩ ndakuo rĩngĩ. Ngai woi. Rĩu nĩ mũgana. Wahũrirwo ng'ong'o. Atũmire nginya mwĩ mbere ya andũ. Atĩ twĩ mbere ya andũ na mandoraga me suspicious ndĩ ng'ong'o ngamera nĩkĩ. Niĩ ndĩrahũra mbica ĩyo Concentrate kaku. with your lives man. Ngai. Hmm? Rĩu nĩ kuonio Ĩkĩ mũtoĩ gwetha andũ mangĩmũkua na ng'ong'o. What's wrong with you people? ngwĩciria kanda ĩyo yarĩ hũtu. Kanda ĩyo nĩ kũhũta yarĩ hũtu yamenyire kũrĩha mapiza mayo na Ĩkĩona na niĩ ũyũ kũmĩkua. ndaga gũkua na ng'ong'o ndegũra. Ĩ ndegũra. Rĩu watigĩrwo mambiru gũgũthiĩ atĩa? Kaĩ itakĩrumanĩte ngahũa mata no ndĩrakĩmũruma ũndũ araigua. Ena ũhoro. Ta rĩu andũ a kũheana mbia na heartbreak ovyo ovyo rĩ matarakĩyumĩragia. Rĩu we ũronaga nowe wĩna thĩna koguo Nĩguo. relationship yaku ya fail ũkona ndikuga tondũ niĩ gũgũtuĩka nĩ niĩ itarahota kũmenyerera mũndũ wa miaĩ nĩwona. No rĩu ũngĩigua rũgano ta rũrũ ona okorwo nĩ ũragerera ho nĩ ũkũmenya ah koguo ndirĩ na thĩna. Kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte nĩ thaa ici toĩ ũgarũrĩre. Garũrĩra. Mũndũ ũrĩa ũkũigua karũgano kau akorwo nĩ gacĩra kau okĩte gakwĩrwo nifanyie favor. Na mũndũrũme agĩgũkonia njagia atĩrĩrĩ hega project tũreka mbeca ciauma nĩ ngũkũrĩhe ndambagia na gũgũkomba. Kuna kadili na ngojea mahali. Kuna kadiri na ongojea mahali. Ĩ. Kadiri kau mũgetagĩra. Ũngĩkaigua wagweterwo kadili. Kadiri mũgũgeterera mĩaka ĩngĩ 122. Gũtirĩ Ĩ hĩndĩ kuma gakahĩa. mũthenya ũcio akwĩra gatihĩaga. Ĩ. Rĩu ndakwambagia atĩ nĩ aragũkomba mbeca. Koguo no nyende gũteithia mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ ona ũreka ũguo. Nĩguo. Amenye tiwe wĩna thĩna, thĩna nĩ atĩ ndoĩ what to do right now. Nĩguo. Na angĩona rũgano rũu nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa ekwĩnjinacua. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega, niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, karibu sana ndakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwĩraga wĩ gũkũ ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka ndĩ haha na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ waku. We mwĩroreri wakwa, we wĩroragĩra Platform ĩno, we wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe, we ũranũmĩrĩra platform-inĩ ciakwa ciothe, na angĩkorwo wĩ hau, by the way, na ndũ subscribe-ĩte, nĩ ngwĩraga tu na gũkwĩhoya kũnene mũno, ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũ subscribe ndũrĩhagio kĩndũ o gĩothe, it is free of charge. Thiĩ harĩa handĩkĩtwo subscribe, ũhihinye hau na ũhihinye notification bell, nĩgetha nda upload content o yothe ũgakoragwo wĩ wa mbere kũ notify atĩ nĩ nda upload content. So karibu sana, na angĩkorwo ndũni followete on Facebook, njĩtagwo Saimo K, TikTok Saimo K, Instagram Saimo K, kila mahali ni Saimo K. Make sure umenifollow. Na rĩngĩ Facebook nĩ tũthiaga live, rĩngĩ no ũcererwo nĩ gũtwĩrorera gũkũ, no ũtwĩrorere on Facebook. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩrenda gũkũririkania nĩ atĩ nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ya Tayari Lands and Housing. Na mũthenya wa ũmũthĩ, broti iria ndĩrenda gũkwenderia, ndĩna broti maita matatũ. Kũndũ kũrĩa ndĩramwendagĩria matu kũrĩa Kabiani, nĩ ndĩraninire broti cia kũu, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe maretĩkĩrire kũ participate project-inĩ ĩyo. So another project coming very soon kuma mwena wa Matu, no ndĩna broti ĩyo o ĩmwe tu, na ĩyo nĩ ũrĩa hihi mũndũ aigithagia ũguo, agacoka agakora maũndũ make nĩ mathiĩ ũrĩa atagwĩcirĩtie. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũgũra broti ĩyo ĩmwe, broti icio ndĩrakwendagĩria ciringi 140,000 cash, including title deed, na wakĩrĩha na kĩndũ twĩtaga installment, yoka ciringi 160,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. I have only one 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 ũguo takara na ĩna title, 160 including title, 140 it is including title. Broti icio ingĩ ndĩrakwenderia nĩ iria ciĩ haha Juja, just 5 minutes from Juja town, ndagĩka 5 kuma Juja town. Na ndakwĩrire barabara ĩyo ya Juja Farm nĩ yekĩrirwo rami, ũguo nĩ rami nywe. Ũthiĩ kĩndũ ndagĩka 3.5 kana ndagĩka 4, ũcoke wĩingĩre handũ gakorogation we nao nĩ bara thondeke wega mũno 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 mũno, around 1.5 kilometers, nĩ kĩndũ ndagĩka 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Broti cia 50 by 100, it is a gated community. Nĩ ngoretwo ngĩmũ update, ngamuonia ũrĩa mũgũnda ũcio ũrathiĩ na mbere. Nĩ kũndũ tũrairiga wega mũno, ũkairigĩrwo wega, ũgathondekerwo kũu thĩinĩ, ũkahandĩrwo mahũa, ũkahandĩrwo tũmĩtĩ, ũgekĩrĩrwo matawa, ũgekĩrĩrwo gate njega, yani nĩ kũndũ gũthondeke wega mũno mũno mũno. Broti cia 50 by 100 ndĩrakwenderia ciringi 2,500,000. Kũndũ ũtakerira, kũndũ ũtakerira, nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake na ũsettle na family yaku. Na oho nĩ ndĩrakũhe mweke wa kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment plan, whereby ũkũigĩra deposit ya ciringi 1,000,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Warĩha na installment cigũka 2.8. Broti icio ciĩna title, gũtirĩ broti cia Tayari citakoragwo na title. Broti icio ingĩ ndĩnacio nĩ cia Mwalimu Farm. Mwalimu Farm nĩ mwena wa Rwai, reke njuge nĩ mwena wa Rwai. Wĩ Rwai ũkũingĩra kĩndũ 10 kilometers, 10 kilometers from Rwai, ũingĩre kilomita 10, ĩtiguo producer? Yes, Mwalimu Farm, na no Ruiru, ĩ Ruiru na ĩ Kiambu, ĩ Kiambu County. Na broti icio nĩ cia 50 by 100, ndĩrakwenderia ciringi 850,000, 850, broti cia 50 by 100. No nacio nĩ tũkũheaga mweke wa kũrĩha na installment. Installment yoka 900,000, wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 300,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ kũu ndakũgwetera kwa Juja na Mwalimu Farm nĩ kũndũ kwĩrĩndĩ, ũngĩenda gũsettle, ũngĩenda gwaka, no wake. So karibuni sana. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 9909. Na ũngĩkĩenda gũcera obici ya Tayari ciĩ Thĩka, ũkĩingĩra harĩa Thĩka, ngwĩraga he building ĩtagwo Mco Plaza building, third floor, room 302. Ũgĩthiĩ kũu nĩ ũgũkora obici ya Tayari kũu. Na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na namba yakwa na 0724 333 313, 0724 33 3313. Namba icio nĩ njũĩ nĩ waciandĩka, na angĩkorwo ndauga na ihenya no ndĩcokere rĩngĩ, 0715 99 99 09. Ĩyo nĩ namba ya wobici ya Tayari. Ũngĩhũra namba ĩyo mwaragia na Kamori. Nayo yakwa nĩ 0724 333313. We wĩ diaspora kana we wĩ kũnene na nĩ ũkwenda kwĩgĩra na broti ici, ndũkaigue wĩna thĩna, tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku. Twendeirie andũ aingĩ mũno a diaspora broti, tũkamatũmĩra taito ciao, na nĩ gwaka maraka kana nĩ maũndũ mangĩ manene mareka. So onawe ndũrĩ na kĩgiria gĩa kuga atĩ ndũngĩigithia na Tayari. Karibuni sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, ndĩ nake na nĩ mũgeni wa bata mũno mũno mũno, na nĩ ngwenda akorwo akĩaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ hena maũndũ maingĩ mũno tũngĩthoma kuma rũgano-inĩ rwake kana maũndũ marĩa gũtwarĩria, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha tũgeithie, tũmũmenye, twĩre marĩtwa make, atwĩre ũrĩa ekaga. From there tucoke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. So uko karibu sana sana sana, na ndũgagĩthiũre mĩtambo ĩyo. Na oho nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa makwario haha ti mũrũgamo wakwa ni Saimo K, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa, ona ti mũrũgamo wa platform ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa. So mũgeni wakwa, wĩ karibu sana. Ndakunyita ũgeni Ĩĩ. na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you mũno Simon. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda ũrore, ndiũĩ kwĩrwo ũrore kamera ĩrĩkũ ĩno ũronio nĩgetha ũgeithie eroreri Nĩguo. na tũcoke tũthiĩ na mbere. All right. Okay, wĩ mwega mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Simon KTV. Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Njeri wa Kimemia. Na ũmũthĩ nĩ niĩ njereire Simon. Ĩĩ nĩguo. Nĩ njũkire gũkũ gwa Simon K. Nĩ ngoretwo ngĩkwĩrorera ngona ũkĩruta wĩra mwega. Thank you mũno mũno. Na ngakorwo ngĩkũ request nĩ ngwenda gũka gũkũ nĩgetha njarie rũgano rwakwa. Rwahota gũteithia mũndũ wĩ harĩa. I know. Kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. Ndikĩrĩ mũkũrũ mũno no nĩ ngĩkĩhĩtũkĩire o tũmaũndũ ingĩgĩcĩa ũguo mũndũ arirĩti. Okay. Na akĩigue ndangĩte mwĩhoko nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ na kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Amen. Koguo nĩ ndakiuga njĩtagwo Njeri. Njiarĩirwo kũrĩa Nyandarua. Nyandarua County. Nyandarua County. Nĩ mũthuri wĩtagwo Kimemia. Okay. Kimemia governor. Kimemia governor nĩ witũ. Rĩtwa rĩu ti rĩoneki. Ona ingĩona mũndũ wĩtagwo Kimemia handũ rĩ. Na ithuĩ nĩ tũrĩ. Aya mũkĩrĩ aitũ. Tondũ Kimemia ĩkoragwo ĩmwe Nyandarua ng'ima. Serious? Na ĩrĩa ĩngĩ yonekagĩra gũkũ Kiambu no othe nĩ aitũ. Na kino ona Kimemia ũcio governor. Ũguo inyuĩ nĩ inyuĩ. Rĩu niĩ ingĩthiĩ obici o yothe Nyandarua maugaga ndĩ wa the ex governor. Okay. Na ngagĩcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ĩĩ nĩguo. Ngagĩciarwo ndĩ mwana wa gatatũ. Gatagatĩ wa ciana inyanya. Nĩ my father ũcio ndakiuga wĩtagwo Kimemia atuĩtwo nĩ andũ father country. Father country. Ĩ arutaga wĩra handũ hetagwo Mwenda andũ endagia hardware andũ mamũĩ mũno na mamuona nĩ mekũmwĩra Njeri waku nĩ tũmuonire. Okay. Agĩciheana iria oĩ na iria atoĩ. Na mami witũ etagwo Mary Nyambura. Agĩciarwo ndĩ mwana wa gatatũ tũrĩ airĩtu atano na anake atatũ. Okay. Na Ngai agĩgĩtũrathima tondũ baba witũ nĩ ageretie gũtũthomithia. Ona maũndũ makoretwo me maritũ nĩ atũthomithirie. Rĩu niĩ rũgano rũrĩa ndĩrenda kũheana nĩ ũrĩa ngũrĩte. Ũrĩa ũkũrĩte. Rĩtana rĩakwa. Na ũteithio wakwa kũrĩ community tondũ ndĩkĩrĩ ũteithio kũrĩ community na nĩkĩo ndĩ haha. Tondũ thutha wa kũheana rũgano rwakwa rĩ, nĩ ngũthiĩ kugĩra kana kwĩrĩra mwĩroreri harĩa ũteithio wakwa thĩinĩ wa society ũkaga. Ĩĩ nĩguo. Ndĩ mũhonoku. Okay. Na mũndũ mũhonoku nĩ oĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 11. Ngai akĩũmba mũndũ Simon. Amũmbire na gĩtũmi. Very true. Na gũtirĩ mũndũ wombirwo atarĩ na gĩtũmi. Koguo nani ndombirwo ndĩ na gĩtũmi na gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ngorwo ndĩ gũkũ. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo o ũguo tũhũ. Null and void aca. O mũndũ arĩ na reason ĩrĩa yatũmire Ngai amũmbe. Very true. Ndagĩciarwo nĩ mami na baba nĩ ndakĩrerirwo wega. Nĩguo. Na ngĩanjia cukuru. Ũgũthomera kũu? Ĩĩ ngũthomera kũu. Cukuru wĩtagwo Kaũgĩ Primary School. Ĩyo no nginya ũkorwo nĩ wahĩtũkire ĩretwo Kaũgĩ. Ĩretwo Kaũgĩ ĩyo ndĩrĩ itherũ. Ona natharĩ yetagwo Kaũgĩ. Tũtiaciĩtaga PP1, PP1 tũra gĩthũngũ kĩu kĩrokio oro rĩu. Ĩĩ ĩngĩtwo Kaũgĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũigua aumĩte Kajinga Primary ũkamenya hau. Itũ ĩtagwo Kaũgĩ ona twaricaitaga atĩrĩrĩ. Kaũgĩ Primary School, PU Box 63 South Kinango. Nginya nĩ ũraririkana. Ndingĩriganĩrwo nĩ ũrĩa yarĩ ngumo. Yarĩ ngumo mũno cukuru ĩyo ĩtagwo Kaũgĩ. Na ithuĩ twarĩ among the pioneers. Okay. Ndiambĩtie tene anga yambĩtie 90s, early 90s. Okay. No ndagĩthomeire rĩu gacagaca-inĩ kau. Okay. No ngĩthoma natharĩ, ngĩthoma kuma class 1 kinya class 7. Okay. Nĩ ndakwĩra baba witũ nĩ endete gĩthomo. Ona korwo baba nĩ athomire mũno nĩwe ũngĩrĩ minister wa gĩthomo gũkũ. Ona andũ a Kĩnangobu no makwĩre. Ona thaa ici akĩgĩthoma. Ĩĩ nĩ endete mũno gĩthoma, thaa ici nĩ akĩikangĩtie tũmĩaka. Na amũkĩre ngeithi ciakwa harĩa arĩ na athiĩ na mbere kũ sponsor andũ mathome na kũmahe mataro ma gĩthomo. Okay. Ndakinya class 7 rĩ nĩ anjenjirie akĩndwara cukuru etagwo Kito Junior Academy wĩ handũ hetagwo gwa Kanyua. Wathomire academy mũndũ? Ĩĩ ndathomire academy twakuagwo nĩ ngari rĩu kĩrĩa Inyuĩ mwakĩrĩ itonga. No nĩ tũtiakĩrĩ oru ũguo ndĩwakĩigua mũthenya nĩ akĩrĩ na kahandi wĩya. Na nĩ mũrĩmi woma. No ũmenye andũ aingĩ a mĩaka ĩyo mathiaga thukuru matarĩ iratũ. We, ithuĩ tũtiathiaga tũtarĩ. Wathire na No mbathi? nĩ twathiaga na ngambuti. Ĩhĩ, wathire thukuru na mbathi? Ĩĩ nĩ ndathiaga cukuru na mbathi gakeiĩ karĩ ho gakororaga kuma tume stage kinya hakinye cukuru. Rĩu kau no ta gũthiĩ magũrũ ĩ no no Ngai no agĩtũteithĩtie. No cukuru ũcio Ngai nĩ acokire akĩũrathima mũno wĩtagwo Kito. Kito. Kito Junior Academy. Okay. Kwarĩ mwarimũ wĩ ngumo mũno wetagwo Mr. Nyiri. Ehe. Atwĩtaga tugo itekũgweta haha no nĩ mwega mũno na thaa ici nĩ amũkĩre ngeithi ciakwa. Tondũ tũrĩ tu aragĩta ciana na tũtingĩgwetekera. Nĩ ndagwĩte mathabu akangũtha na ibuku ĩ. Akanjũria atĩrĩrĩ. Ante ondoka hapa kodo mjinga. Au. Arabu rĩ hĩndĩ ĩngĩ atwĩrĩte tũkue macembe tũthiĩ cukuru tũgatherie kĩwanja. Ithuĩ na kanda cietagwo G-Draft rĩ nĩ tũgũgĩkua macembe. Mũtingĩkua. Tũgĩbanga raini agĩtũhũra oririe G-Draft atĩrĩrĩ. We no ũgĩkue tondũ ũkĩruĩte kinya ũgatihangio thende twathekire. Ĩ nake ũcio. Ona tũtiaiguaga. Nĩkĩ gĩgũtũmere ciana ũguo? Ma tũtiaiguaga arĩ mwega na nĩ mwega mũno athomithagia wega mũno. Nĩ mwarimũ ũrĩa mũkari by the way nĩwe gĩthomo gĩake kĩiguagwo mũno. Rĩu ngĩgĩthomera kũu ngĩkĩrĩkia class 8. Kito Junior Academy. Okay. No kuma haria twaumaga gwitũ rĩ kwambatĩrĩra karĩma getagwo ka Mũruga rĩ kai nĩ ũndũ wa ũgũta wa gũkĩra ta maka twakoraga Saimo ngari ĩtũtigire. Rĩu maita maingĩ nĩ marĩa twathiaga gwa kanyua magũrũ. Okay. Na nĩ hanene? Eni. Rĩu akĩrĩ hanene rĩu kinya kuma gwĩ cukuru ĩrĩa tũraumire ĩtagwo Kaũgĩ. Tondũ mũgũthiĩ ta ndagĩka cigana? We rĩu hau harĩ haraihu nĩ handũ kinya ũngĩthiĩ na 30 minutes. Ah, hau hatiakĩrĩ hakuhĩ. Harĩ hakuhĩ. Niĩ kũrĩa ndathomagĩra twagĩthiaga na ithaa na kĩndũ. Ithuĩ tũtiamenyerete gũthiĩ ũguo. No cool kid we. Aca ti cool kid. Ngwĩciria ona hau nĩ ũngĩarĩire ithaa rĩmwe kuma rĩu mũciĩ gwitũ mũrango-inĩ gũthiĩ gwa kanyua rĩ. No menye ũrathiĩ handũ ha ndagĩka 15 wĩcirĩtie nĩ ũgũkora ngari ũgakora nĩ ĩgũtigire. Rĩu wakora nĩ ĩgũtigire nĩ wona nĩ ũgũthiĩ magũrũ. Na rĩu hau wathiĩ magũrũ nĩ hegũkorwo he haraihu. Rĩu ngiuge nĩ ndagĩthomire cukuru wa Kito. Niĩ ngiuga ndĩ average performer. Ndirĩ mwega ũguo na ndirĩ kĩrĩ mũru. No ngĩrathimĩtwo na tũmax twakwa. Nĩ ndagĩire max ciĩho cianjĩtire cukuru wĩtagwo Ndaragwa Girls. Secondary School. Ehe. Ĩyo yetwo girls nĩ kuonania na wa performete. Ndaragwa Girls wĩ Nyahururu na kũu ũkĩambata Shamata. Kũndũ gwĩtagwo Ndaragwa. Ndaragwa Girls nĩ cukuru wĩ ngumo tondũ ũrĩa warĩ deputy principal witũ nĩwe mwacokire kũnyitania oraga mũthuri. Ũngĩ ũcirithagio nĩ oragire mũthuri arĩ principal wa cukuru wĩtagwo Icaciri. Ngĩthoma arĩ deputy principal witũ. Hau tiho rũgano rũrĩ rũgano rwĩ ndagĩthomire. Nĩguo. Na ndarĩ ngumo mũno arutwo a cukuru witũ manjĩtaga Kĩmemia. Kĩmemia? Ĩ manjĩtaga Kĩmemia. Okay. Ndarĩ ngumo nĩ inegene. Ndarĩ mũnegeni cukuru niĩ ndandĩkagwo no ici kinya itarĩ kuo Saimo. Kinya ndĩ primary kwanja he prefect ũngĩ wetagwo Monica wanyandĩkaga anti times 10 ngakĩrigwo Monica niĩ ndanegenaga maita 10 rĩ. Rĩu ta acio ithuĩ twekaga atĩrĩrĩ. Anyandĩkaga kinya itarĩ kuo. Ithuĩ twamũhũraga hĩndĩ ya mũhingo. Rĩu niĩ ingĩahingire na mũndũ kana nĩ ndahingagwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Niĩ ndahingagwo na niĩ ona nyendete kũhinga na mũndũ ndekoraga no nĩ niĩ hingirwo na niĩ. Rĩu ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia. No mathomo makwa marĩ na challenge. Tondũ onokorwo tũtiarĩ na thĩna baba witũ nĩ akĩrutaga wĩra na no mwĩrutĩri wĩra kinya ũmũthĩ ũyũ rĩ. Gũtiakĩagaga mathĩna. Na niĩ ndikĩũĩ mathĩna maya maumaga kũ no twakĩrĩ na mathĩna ũguo. No Ngai no agĩtũteithirie tũgĩthiĩ through na tũgĩthoma. Rũgano rwakwa rũrambia ngĩthoma natharĩ. He my sister wĩ mbere wakwa wĩtagwo Shiro. Shiro nĩ aciarirwo na gathĩna kanini ka Down syndrome. Rĩu tũgĩthoma nake natharĩ nĩ twakĩiganĩtie. Na andũ matiramenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ sawa no Shiro kidogo arabatara special school. Kai niĩ ndacokerithirio natharĩ Saimo ĩ. Rĩu harĩa hatuĩkire gũtirĩ na thĩna niĩ ndwarwo wanu rĩu baba agĩcoka kũnjĩra rũgano rũu thutha-inĩ rĩ. Ndathiĩ wanu rĩ. Niĩ ndirikanaga wega mũno twĩ wanu ndathiĩ tu rĩ. Kĩrathi gĩtiakĩrĩ gĩkĩ na kĩu kĩngĩ, niĩ ndathi tu ndatiga Cirũ wanu. Gũtiamenyekete thĩna wake, agĩrĩirwo atwarwo special school. Na nĩ twaritanĩti mũno, twatindaga tũkĩhũrwo nĩ ciana tũgĩtagwo irimũ. Niĩ ndarumirwo kĩrimũ tene mũno. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ, tondũ ndiakĩrĩ kĩrimũ. Na nĩkĩo ndakwĩra o mũndũ erĩ destiny yake, na destiny ya mũndũ nĩ ĩhũragwo. Rĩu twĩna Cirũ witũ tũgakĩhũrwo nĩ ciana ĩ, tũkĩrumagwo ĩ. Rĩu one this particular day rĩ, nĩ twagĩtwarwo, nĩ ndagĩtwarwo tu, nake atigwo wanu. Nĩ ndaiguire Cirũ auga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mũndũ are tu kwĩ Njeri witũ. Rĩu handũ arimũ moe Cirũ mamũrehe tu, ta makamanjoire makĩnjokia wanu. Ngai, kaĩ karĩ arimũ ũru atĩa acio nao? Ui mwathani ma. Mwendaga ngũrĩre kaũgĩ Ngai witũ. Rĩu rĩ, nĩ ndagĩcokera wanu. Ngwĩciria ngĩkinya wanu rĩ, rĩu nĩwona nĩ ndate mwaka ũmwe. Tũgĩthiĩ gũkinya class 4 rĩ, nĩ twathire na mami witũ Kitale. Mami witũ aumĩte Kitale. No ũndũ wa tũmathĩna 1 2 3. Twathiĩ Kitale ningĩ, anga standards cia cukuru cia Gĩtale cikĩaga kũmatch na cukuru cia gwitũ. Rĩu niĩ ndarĩ 4 ndĩ Kitale, ngĩcoka 2000 ndarĩ 4. No ngĩcoka 2001, ndekithio interview ningĩ gwa baba, erirwo ndingĩhĩtũka gũthiĩ kĩ 4 5, ngĩcokerithio ningĩ 4. Ĩyo nĩ mĩaka 2 nĩ ora. Nĩguo. Ndĩ kĩndũ 6 nĩ bae-inĩ rĩ, ningĩ ngĩcokera. Nĩ ndarwara maitho. Okay, nĩkĩ Ndatwarwo meka? Kikuyu. Kana no kũrwa kwĩrwo? Squint, atĩ mena njereri kĩ, maũndũ ta macio. He ngĩcokera. Rĩu niĩ mĩaka-inĩ ya mathomo makwa nĩ ndete mĩaka 3. Koguo ũrĩa andũ mabataraga kũrĩkia cukuru mena mĩaka 18 there about, niĩ ndarĩkirie form 4 ndĩna mĩaka 21. 21? Ĩĩ, ti tondũ wa gũkĩga Saimo. Nĩ ũndũ wa harĩa Nĩ tondũ wacokerithio. Wa gũcokerithio. No nĩ ndĩrenda gũkũrehe atĩrĩrĩ, ti niĩ ndĩrenda kana factors icio. Rĩrĩa ndagimarire, ndendire gwetha, ngĩona nĩ destiny ya mũndũ ĩkoragwo ĩgĩteng'erio. Ũkareherwo delays, ũkareherwo stagnation cia mũtũrĩre, ũkareherwo iremithia nyingĩ mũno nĩ caitani, nĩgetha mũtũrĩre waku athiĩ na mbere ekĩte atĩa. Tondũ ta rĩu niĩ mĩaka 3 yakwa rĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa ngoma agacoka ndutĩre anjokerie, tondũ nĩ aiyire. Ĩĩ, tondũ rĩu mĩaka 3 ĩyo yakĩũrĩire tũhũ, tondũ harĩa ndagĩrĩirwo ona ndoka university ndĩkĩrie tiho ndarĩkĩirie. Na ningĩ ona rũgano rwakwa rwa university no rũrĩ karũgano. Tondũ no ũgũthiĩ nginya university? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ ndarĩkia Ndaragwa Girls. Ah, nĩ tũgũkinya hau. Nĩ ngũcoka rĩu thiĩ. Nĩ ndakĩkwĩra rĩu ngĩgĩthoma primary na mathĩna mau ma delays, na Ngai akĩkĩndeithia na ngĩgĩcoka ngĩkiumĩra ndĩkĩrĩ mũhotani. Ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ high school na Ngai akĩhotithia na ngĩhĩtũka, na ngĩthiĩ university ya Nairobi. Ndathiĩ university ya Nairobi, nĩ ndagĩthomire ũrĩa rĩu gũgĩgĩthomagwo na ngĩ graduate. Ndambire gwĩka course ĩtagwo community and social work. Social work and community development nĩguo ĩtagwo. Tũgĩka social work and community development rĩ, kwarĩ unit nyingĩ andũ macagũraga, andũ arĩa interested na wĩra wa nursing rĩ. Social work and community development nĩ wĩra wa kũruta na society. Koguo andũ arĩa mendete nursing rĩ, no ũke ũteithie society, no okorwo nĩ mũndũ mũrwaru ũmũteithĩrĩrie. Kwĩ maũndũ marĩ ma legal work, maũndũ ma ũwakiri. Rĩu niĩ nda inclinire mwena ũcio wa ũwakiri, ngĩona nĩ nyendete maũndũ macio mũno. Rĩu koguo rĩrĩa twerirwo kĩndũ kĩrĩa tũgũ specify nakĩo ũhoro-inĩ ũcio rĩ, niĩ ndendire ũhoro wa legal. Na koguo ngĩkorwo ndĩna degree ĩyo ya social work and community development, na ngĩgwatĩra gĩthomo kĩngĩ rĩu kĩu kĩa wakiri kuma London. Twathomagĩra online kĩa wakiri, na rĩu tũgĩkĩrĩkia. Nĩ twanjirie kũ practice ta social workers ona igoti-inĩ rĩa Milimani, na ngĩruta na Paul Muite, tondũ nĩ twathiaga practicum. Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ya 2017 there about. Na rĩu ngĩkĩhĩtũka wega na ngĩkĩanjia wĩra wakwa. No rĩu nĩgetha njũke kũgundũra kĩheo gĩakwa thĩinĩ wa society rĩ, no igua rĩu haha hena wĩra wa rigo. Andũ nĩ mokaga obici ĩyo makanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mokĩte gũ file divorce. Niĩ ta makanga marĩria magacokanwo. Andũ mabairwo divorce andũ aku macokanwo. Mũndũ agoke na cira wa mũgũnda. Twaria nake rĩ, ndaũkagwo ta rĩmwe ona wakiri wĩ hau no auge mathĩna mamwe legal nĩ mabataraga legal approach, na he mangĩ mabataraga mũndũ kwarĩrio tondũ akoragwo e depressed. Ta rĩu ũngĩtahwo nyũmba ĩ, nĩ ũrenda igoti rĩkwĩrwo nĩ ma nĩ ũgũcokerio nyũmba yaku, kana ĩkũhe kĩndũ gĩtagwo status quo, atĩ nĩwe ũkũrũgamĩrĩra nyũmba ĩyo kinya cira ũtuo. No he ka element kangĩ gegũbatara gũgũtarĩria atĩrĩrĩ, ngoro yaku onayo ĩiganĩre. Tondũ nĩwona mũndũ mũtunye kĩndũ gĩake Saimo ithe ndũkuona nĩ mũndũ wĩna kaũndũ kangĩ ka depression kangĩ arabatara kũhandwo. Very true. Apart from this legal, rĩu niĩ ta maka rĩu niĩ nĩ ndagĩthiaga ngarĩria andũ na ndiakĩmenyaga nĩ customer ndĩrate, no ngoro yakwa ya gũteithia tondũ ona baba witũ nĩ ateithanagia mũno rĩ, ĩkanjĩra o ũteithie ndeithie. Na hau nĩho ndendeire kũmenya kĩheo gĩakwa nĩ kĩrĩkũ. Tondũ niĩ kuma tene, niĩ nĩ ngoragwo ti kuga atĩ ndianakorwo na stress ciakwa, ndanakorwo na nyingĩ mũno, na ngarĩra mũno na ngagĩa depression. No Saimo ndĩ kĩheo, niĩ ũngĩũka kũrĩ niĩ wĩna I mean problem, niĩ nĩ ngũgũcreatĩra solution, nĩ ngũkwarĩria. Yakũnyitaga nĩkĩ? Niĩ nĩ gũtigwo nĩ boyfriend. Au, niĩ ndigĩtwo nĩ ma boyfriend ta 52 wa matu-inĩ. Hau nĩ ngũkinya. Wui, mũthamaki. Niĩ boyfriend rĩ, ona nĩ ta yanyendaga nĩgetha ĩrĩ ndiga. Agenda yayo rĩ, nĩ ta ĩranyenda. Nyendaga gũkũ heartbreak. O ĩ heartbreak. Ngai, na ndũkĩmĩthitange ũkĩrĩ wakiri. Niĩ ndĩrotuĩka wakiri. Ndũngĩmũthitanga. Ũmĩthite, ingĩkora mboca-inĩ haha we. Aca. Kũ heartbreak wa mũno. Nĩ ngũkũhe kinya ũngĩ ndakĩhete mbeca. Waheanaga nginya mbeca? Ni ngamũhe mbia na mami ndakaigua ũũ tondũ ro agũrũkire amenya mathĩna marĩa akoretwo akĩrĩa. Ndeto ici mami cigũkinyĩrĩre. No rĩu thaa ici ngĩheanaga icunjĩ cia 10, rĩu kaba ona heane gĩcunjĩ gĩa 30. Ũkĩra njoe mbia he is a person. Ndamũheire mbia ĩ. Nĩ tũgũkinya hau. Akĩngũrĩra kabia na mũthenya ũngĩ akĩnuma takĩ. Atĩ out of 150 ndanyuire kabia. Wamũhe ciake no nĩ tũgũkinya hau nĩ ũkũndarĩria. Twĩ yake twĩrere nĩkĩ Saimo ndũreke andũ merere. Wacha watu wajile. Karora marera. Wakuranie. Rĩu rĩ. Tũgũkinyĩte harĩa. Tũgũkinyĩte haha rĩu. Ha gũteithania. Nĩ wambia gũteithia andũ. Rĩu ngĩona moka makenda kũ-divorce ũkamarĩria. Na ona angĩ ndĩrarĩrio na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ona ndiakĩrĩ mũhiku na maũndũ ta macio tondũ kĩheo ngwĩciria mũndũ aciaragwo nakĩo. Niĩ nĩ ngũririkana mũtumia wa na hau haitwo na itekũgweta. Anjatagĩrĩra day 7 ndauma cukuru akanjĩta. Akahecia mũthuri ũrĩa ekĩtwo maũndũ maingĩ kũmwe makahinga matũ tondũ matumia nĩ mũheanaga ndeto ĩ. No ta makama nĩ ndamumagĩrĩria rĩu anyendete atindaga gwitũ akĩũria Njeri nĩ aumire cukuru. Rĩu ndiakĩmenya ndĩkĩrĩ wa mũratha. Rĩu rĩ, rĩu kĩheo rĩu gĩakwa gĩgĩkũra ũguo na gũteithia andũ. Baba witũ nĩ very generous na rĩu ngwĩciria atĩrĩrĩ generosity ĩyo yothe ĩngĩkĩoya. Ngĩgĩka masters ya counseling psychology. O gũtuĩka nĩ hĩndĩ ndĩramĩrĩkirie. Ndĩrekire masters in Christian counseling na Grace Bible Seminary. Ĩkoragwo Nairobi. Na ndĩrekire ũguo tondũ ndĩrendaga gĩthomo gĩa theology. Tondũ nĩ ngũkwĩra rĩu thaa ici tũraria nawe Ngai nĩ anjĩtĩte ndĩmũtungatĩre. Na nĩ hunjagia kanitha wĩtagwo Zion Blessed Worship Center wĩ harĩa Rwaka. Rĩu ndĩrenda gũkũhe gathabarĩ no rĩu itanakinya hau ha kũhunjia nĩ ngwenda gũcoka rĩu na hau thutha hanini rĩu ngĩkwĩre harĩa gathabarĩ gakwa kambirie. Rĩu nĩ ũgũkora andũ mena maũndũ maingĩ mũno. Rĩu that particular year 2017 rĩ, nĩ twathire Murang'a rũracio na mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Monica. Akĩnjĩra atĩ he kana gakoragwo kũu gacodomizirwo nĩ anko yao. Ngĩmũria rĩu kana kau gacodomizirwo nĩ anko yao nĩ gatwarirwo thibitarĩ. Akiuga nĩ mathire borithi na magĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ta macio no anga matiateithĩkire. Kana kau getagwo Kamau. Nĩ ndoire Kamau he kũndũ ndaikaraga haha Kahawa West twĩna cũcũ wĩrĩga kũhurũka athiĩ na mbere kũhurũka ũhoro. Okay. Nĩ hĩndĩ araninire mĩaka 2 warĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno. Okay. Ngĩũka nako thikũ 3 na tũgĩikara gwa cũcũ. Na rĩu cũcũ rĩ nĩ anjĩrire ndeithie kana gaka. Rĩu nĩ ndagĩthire gwĩ Paul Mũite tondũ rĩngĩ mahinya mau ma igoti-inĩ kwa ihinda rĩu ndiakĩrĩ maingĩ na gakĩmenyeka ũrĩa gegũteithio. Na kana kau hĩndĩ ĩrĩa gateithĩkire na kinya gakĩoywo na gagĩthomithio nĩ ndaiguire ndakenerera mũno ũndũ ũcio tondũ Okay. ũngĩgateithia mũndũ ũmwe Saimo ateithĩke na anyite ũhotani na guoko nĩ ũiguagwo nawe he muoyo wateithia. Nĩguo. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ Saimo, destiny yaku ũheagwo nĩgetha ũteithie andũ. Kwĩ andũ mekuo nĩ ũndũ waku, ta rĩu niĩ we warĩ ho nĩ ũndũ wakwa njũke mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũngĩagire gwĩka ũguo Ngai kĩheo kĩu ekĩrĩte thĩinĩ waku tondũ tũtingĩtuĩka Saimo kei yothe. Ta maka nĩ ũgatuĩka accountable ũrio. Saimo nĩkĩ gĩatũmire ngũhe kĩheo gĩa kũhingũra TV ũteithie andũ ũkĩrega. Kai, Rĩu ona niĩ Ngai nĩ akanjũria atĩrĩ, nĩkĩ ndakũheire kĩheo gĩa gũteithia andũ kũmarĩria ũkĩrega kũmateithia? And you are given free. Nĩguo. And you should give free. Rĩu hau nĩho kĩheo kĩu kĩaumire. Okay. Nĩ twathiaga gũteithia mũthuri ũngĩ na my dad warĩ mũnyite warĩ Naikuru Okay. igoti-inĩ na agĩteithĩka na Ngai akĩmũteithia. Tũgeka maũndũ maingĩ mũno na baba witũ tondũ nĩ anjĩtaga. Okay. Ona philanthropist, philanthropist ti mũndũ ũrĩa ũgĩteithagia society. Ũrerutĩra i. Nĩ akĩ engage-aga tũthiĩ Naikuru twĩke atĩa na tũgĩteithia andũ mũno. Kũrĩ 2014 tarĩki 21 mweri wa 9 nĩ twakorirwo nĩ mĩkora gwitũ Gĩcagi. gĩcagi. Ĩgĩũka ĩkiuga ĩrenda kũraga baba. Hĩ. Hĩ, rĩrĩa yatũhingĩrire niĩ ngĩona hĩ mĩkora ĩno yayo yoraga baba ona ithuĩ nĩ ĩgũtũraga. Nĩ ndokĩrire na ngĩ defend baba na ngĩtemengwo mũno mũtwe. Ndatumirwo ndumo nyingĩ mũno ta 8 ndendaga kũragwo mau mothe no destiny yakwa ĩrethanwo nayo njũragwo. Kĩrema ta gĩkĩ ũrona haha rĩ gĩkĩ rĩ nĩ ngĩgita ũũ na guoko mũtwe. Baba wanyu amũtetera na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩu kwanjia kũrũa na mĩkora ĩno Mũtingĩhutia baba. Ĩ mũtikũmũraga mũtigwĩka na kuga mbu na matirenda na kũmaikania. Na ngũririkana mamũgũthire thimbo ya mbere ĩ magĩthiĩ kũmũgũra ya kerĩ ngĩmũgwĩra rĩu nĩ niĩ yagũthire ya gatatũ ngĩmũgwĩra rĩu mambire kũnjoya makĩndiru naniĩ. Andũ arĩa moĩ rũgano rũu no mafam tondũ rwarĩ kinya TV-inĩ. Rwarĩ kinya TV-inĩ tondũ rwarĩ Nĩ mbeca rũgano marenda kũmũtunya kana nĩkĩ? Twamerĩire nĩ waigua baba nĩ arĩ nduka. Tukimera mathi mahingũrĩre ng'ombe kiugũ makĩrega. Tukimera moe cabi mathi mahingũre nduka marute kĩrĩa gĩothe marenda makĩrega. Acio Rĩu no korwo nĩ ngwĩciria gũtũmwo matũmĩtwo tu matũmĩtwo. moragane na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mendaga. Okay. No kĩrĩa ngwenda kuga rũgano-inĩ rũu tondũ harĩa twahingĩrĩtwo harĩ thĩinĩ mũno rĩ kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenaga na ngamenya kwĩ Ngai matu-inĩ tondũ niĩ tiga nĩ Ngai ndingĩtũraga muoyo ona baba witũ. Na kama brother getagwo Kangi gakĩruta wĩra warĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩyo rĩu ona getagwo Kangi ĩ thaa ici nĩ mwanake mũnene ũreka medicine hĩndĩ ĩyo karĩ kanini mũno. Kangi- Ngai ũgagĩ- Kangi rĩu nĩ rĩtwa agĩgateithia. rĩrĩkũ? Kangi nĩ Mwangi. Oho, nĩ ũretwo thaa Ĩ, ici tũgageta okorwo nĩ Kangi. mũnene no etirwo Kĩangi. Rĩu no etirwo Kĩangi. Oho, Mwangi. Tũtihotaga kũmwĩta ũndũ ũngĩ tũmetaga O Kangi. tũmwĩtaga o Ah, we Kangi. nawe Kangi thiĩ. nĩ karĩtwa kega ndĩkendete mũno Kangi. Rĩu nĩ karutire wĩra mũnene mũno gateithĩtio nĩ Ngai tondũ no Ngai ũngĩgũteithia. Ningĩ tiga nĩ Kangi nĩ tũngĩoragirwo tondũ nĩko kahaimbire metha gakĩanji kũhũra mĩkora ĩno mateke. Ngai, Mũkora warĩ ge harĩa kanini. ge kanini na karĩ gakuhĩ ũguo. Karamĩhũra atĩa? Agakĩhingũra mũrango gathire kahũrĩte mĩkora cenga. Mĩkora ĩkĩgwa nja. Rĩu no menya ũrĩa ũkũrũgamagĩrĩra mũrango angiuma. Rĩu ĩno ĩngĩ nĩ gwĩtigĩra ĩtigagĩra tondũ already nĩ yaigua nĩ yetanĩrwo. Na ithuĩ tũkĩhota kumĩra mĩrango ya thutha twĩna mami. Okay. Ndemengetwo mũno njurĩte thakame mwĩrĩ mũgima. Ndarĩ ngwe niĩ nyonete gĩkuũ na maitho. Oye. Ũguo no destiny yaku ĩrahĩtanwo nayo. Ĩ destiny yakwa yanahĩtanwo nayo. Destiny yakwa no nĩ tondũ nĩ nene. Ũngĩkona destiny yaku ĩkĩhĩtanwo nayo kana mũtũrĩre waku ũgĩkorwo na maũndũ maingĩ ũkamenyaga nĩ anointing yaku ĩ igũrũ. Tondu ona Daudi noguo ahitanagwo nake. No nĩ kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake kĩ igũrũ. Na kĩu nĩkĩo ngoma ahũranaga nakĩo nĩgetha gĩtikanakinyanĩre, tondũ kĩngĩkinyanĩra nĩoĩ andũ aingĩ nĩ makahonoka, andũ aingĩ nĩ magateithĩka. Na muoroto wa ngoma kuma mũthenya ũrĩa aciarirwo nĩ andũ magathiĩ Jehanamu. Nĩguo. His agenda is to populate hell and depopulate heaven. But our agenda as Christians, ne? Go populate heaven na ko depopulate hell. Na we Satan ndekwenda ũguo, nĩ ekwenda wafuasi make ya nao. Nĩguo. Rĩu nĩ ndakiuga nĩ twakĩhũrirwo nĩ mĩkora na ndauga ngĩthoma ndarĩ mũndũ wĩ tũmathekania, he hĩndĩ ndaragia andũ othe magatheka ngarigwo nĩkĩ marathekia. Ndiũĩ ũguo tũmaũndũ andũ arĩa makĩnjũĩ no makĩabamu ũguo, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mwĩkeneri Simon, niĩ ndikĩrĩ marakara macio maingĩ na ndikuanagia, na ngwĩciria nĩkĩo hotaga kũ-release makwa na ihenya nĩgetha ngahota kuoya mene. Okay. Nĩ gwakiumĩrire twana tũingĩ twĩna twĩ sodomized. Okay. Nĩ kwaumĩrire twana tũingĩ mũno tũrenda ũteithio, tũngĩ twĩ raped. Wa kĩrĩa wa gũteithia gaka kamwe. Nĩũĩ tũteto no tũgũkinya, no tũtigũkinyĩrĩra andũ aingĩ. No njuge ti atĩ nĩ ngũhota gũgũtara. Ndagũtara wĩ mũciari ngwĩre atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ũrabatara kũmũtwara thibitarĩ, tondũ ona korwo waga kĩhoto kĩa igoti-inĩ rĩ, mwana ũyũ nĩ arabatara gũtũra, nĩ arabatara ndawa cia PrEP. Okay. Nĩ arabatara kũrorwo, nĩ arabatara okorwo nĩ surgery acokanio. Rĩu ona ũngĩka okorwo ihinda rĩa gũthiĩ igoti-inĩ nĩ ithiru rĩ, mwana ũyũ nĩ arabatara gũtũra. Kwĩ mũciari ũtoĩ ũguo, mwana arĩpirwo agĩthokanio, aikaraga onake nyũmba, nĩwona? Rĩu no akĩigua Simon. Rĩu andũ nĩ mambia kwĩyumĩria. Andũ nĩ manjia kwĩyumĩria na ngamatara. Na tondũ ona ciana icio rĩngĩ sodomized na icio raped nĩ cibataraga kwarĩrio rĩ, ngaciarĩria. Gĩtũmi gĩakwa kĩnene rĩ, nĩ rĩngĩ mũndũ ũcio ena thĩna, ena gũkũ icagi-inĩ. Ona angĩenda mũtarani rĩ, rĩngĩ no mũtarani wa kũmũrĩhia, na ndirauga kũrĩhia nĩ kũũru, nĩ kwega mũno tondũ onawe wathomire gĩthomo gĩgũteithio nawe wĩna ciana. No niĩ Ngai anjĩtĩte ndĩmateithie for free, na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Okay. Ngarĩria andũ, twana tũu, andũ agima, atumia, a mũndũ wĩna thĩna ũngĩ o wothe. Nĩguo. Niĩ rũgano rũrĩa rũtũmĩte kwanja njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, niĩ hĩndĩ ĩno mwanake ũyũ warĩ ngumo mũno wetagwo Brian Chira akuire rĩ, Ngai nĩ anjirithirie. Okay. Tondũ Ngai nĩ anjũragia atĩrĩrĩ, githĩ tiwe ndatũmĩte warĩrie mwanake ta ũyũ? Korwo ngumo ta ĩno yake ĩrahunjagia niĩ rĩ, we nĩwe ndatũmĩte ũmwarĩrie. Okay. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ngĩgwetha kwanja kĩhinda kĩu ndaigua ngĩnji condemn, tondũ kaba Simon wĩre mũndũ ũrĩa werwo nĩ Ngai ũmwĩre, age kũigua, gũkĩra ũikare na ũndũ ũcio, tondũ nĩ ũkorio nĩ Ngai. Na Ngai nĩ akĩnjĩrire ndĩho nĩgetha ahote gũteithia society. Okay. Ndĩrauga atĩ no gũteithania, no mũno anjĩtĩte mwĩto wa kũhota gũteithia mũndũ ũcio wĩ hau. Nĩguo. Mũndũ ũcio ũrenda kwarĩrio, mũndũ ũcio wĩ depressed, mũndũ ũcio wĩna destiny hana yakwa araigua ta ĩrathiĩ ũũ, ĩgathiĩ na gũkũ, ndaramenya ũrĩa kũrathiĩ. Ndĩmwĩre kwĩna mwĩhoko mwerũ. Nĩguo. Kwĩna Ngai ũriũkanagia, na kwĩ mũndũ Ngai agũtũmĩire. Ũngĩigua he ũndũ ũcio ũrabatara kuga kana kwĩya, no ũngorera nĩ ngũkwĩra. Na rĩu nĩ kesi ta irĩkũ wanacemania nacio rĩngĩ ũgacemania? Nĩũĩ, okay, niĩ nĩ njĩkaga ng'ano ta icio gũkũ, no rĩngĩ nĩ njũĩ rĩu we tondũ rĩngĩ wĩ ground-inĩ nĩ ũhotaga gũthiĩ mũno. Nĩ kesi ta irĩkũ wanacemania nayo ũkaigua nĩ yatonya mũno? Kesi ĩrĩa yatonyire mũno rĩ, nĩ mweri wena ũyũ wena ũyũ wena. Okay. Mũirĩtu agĩũka handũ tũikaraga na kũu gwitũ. Agĩcemania na mũtumia ũngĩ, pastor mũrata wakwa mũno wĩtagwo Pastor Grace. Okay. Pastor Grace ndangĩnjũria ingĩmũgweta. Wa Graham Ministries. Pastor Grace rĩ, akĩmwĩra mimi nimeona ukikaa pastor. Akĩmwĩra ĩũka. Akĩmũitũrĩra akĩmwĩra nĩwona kana gaka gakwa, nĩwona niĩ nĩ kũra njũrĩte gwakwa. Na niĩ nĩ ndahikĩte na kana kairĩtu. Okay. Gaka ndaciarire mũthuri ũcio ũrahikĩtie. Rĩu nĩ mũtumia ũcio ũrera Pastor Grace. Na rĩu rĩ, baba wa mwana rĩ, arakomaga na kana gakwa kairĩtu. Hĩndĩ ĩrĩa karathire cukuru aranjirie gũkoma na kahĩĩ gaka. Rĩu kahĩĩ gaka rĩ, gathũkĩte na gũkũ thutha, kahĩĩ ka mĩaka 5. Gathũkĩte na gũkũ thutha guothe na ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Mũtumia ũcio arĩrĩte ĩ. He pastor akĩmaka mũno akĩrĩra onake tondũ rũgano rũu rwarĩ very very moving. Akĩnjĩta. Akĩnjĩra toka wĩigue rũgano rũrũ. Niĩ ngĩthikĩrĩria. Niĩ Saimo ndũraga ona tondũ ndanaigua ng'ano gũkũ. Niĩ ndirĩ ndaigua rũgano mũndũ no aciare mwana acoke amũsodomize. Na nĩ kũrĩ andũ mokaga magacia ng'ano ta icio gũkũ na nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ maheni. Aca nĩguo. Ũcio rĩu nĩ kĩci nyonete ũguo. Ngai na ti rita rĩmwe na ti rita rĩa kerĩ. Ngĩũria mũtumia ona nĩ wamenyire akĩnjĩra niĩ nĩ ndamenyire. No niĩ ndiahotaga kwĩruta kwa mũthuri ũcio tondũ mũthuri ũyũ anga nĩ addict, nĩ aramwĩra nĩ ekũmũraga na mũtumia ũyũ nĩ arauga atĩ ndarĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Nĩguo gũkoragwo. Iwe naigua nĩigua ndarĩ kũndũ gwa gũthiĩ na nĩ aretigĩra atĩ mũthuri ũyũ aramwĩra ũngĩkanyanĩka no ngũkũraga. No rĩrĩa onire worst has gone to the worst, nĩ atwarire mwana thibitarĩ itekũgweta. Na ndiũĩ kana baba wa mwana ũyũ nĩ mbia athire akĩheana. Hu mũtumia ũcio aingatithirio thibitarĩ rĩu kĩrĩa kĩandakaririe akĩrwo thiĩ biũ mwana ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩtwo na mwana ũyũ irima rĩa na thutha atĩ rĩaiganagwo ũracũthĩrĩria through na ndagĩtarĩ nĩ amwĩra atĩ ndarĩ ũndũ ekĩtwo tondũ baba wao nĩ athire aheana mbi rĩu nĩ wakĩendia muoyo wa mwana na mbeca. Nĩ agĩũkire na hĩndĩ ĩyo kwanja ndagĩtarĩ maragomete ngĩmwĩra athiĩ Kenyatta na agĩthiĩ akĩkorana na andũ mamũteithirie mũno agĩthiĩ Nairobi Women agĩthiĩ gwĩ psychologist kĩ na makĩoya riboti ciothe na agĩtwarwo kwa na agĩthiĩ kwa Children Affairs arĩa marũagĩrĩra ihoto cia ciana. Rĩu nĩ through ya kũmũteithia. Ĩĩ. Na Ngai akĩmũteithia na cira wake ũkĩanjia gũcirwo. Na mũthuri akĩnyitwo. Okay. No rũgano rwĩ haha. Niĩ ndiũĩ kana nĩ mbia ningĩathire akĩheana. Ũcio mũthuri hingũrĩrwo Saimo witũ. No wega mwana nĩ aragĩkirwo surgery. At least ngwĩrire ona ũngĩkĩaga kĩhoto rĩ mwĩrĩ wa mwana ũgĩtigarwo ũrĩ mwega. Rĩu mwana ũcio nĩ atũmire njigue ndĩ moved. Na njigue itekwenda gũkondem mũtumia ũcio kana ũrĩa wothe ugaga ndagaga kuma kũu tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Ta makono wage ũndũ ũngĩka na ũikare. Tondũ ũrĩa aheire rũgano rũu rwake rĩ na ma no wage ũndũ ũngĩka na ndigũtwĩra no ndikwĩra mũtumia wĩ hau atĩ wone mwana waku akĩgererio thĩna rĩngĩ wahikire nake wone mwana waku akĩgererio thĩna wone mwana waku agĩcondomaizwo wone akĩrĩpwo ũstandagi maũndũ atĩ tondũ ndũrĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ithuĩ rĩa mũico to wakiumire no umire ndũtue itua ume wĩre Ngai agũteithie nĩguo ndũtige kũ cling ũteithio waku he mũndũ na mũndũ ũcio gũthiĩ na mbere ya kwanangĩire mũtũrĩre. Rĩu mwana ũcio nĩ agĩthire na Ngai arakĩmũteithia na arekwo surgery. Okay. Na Ngai aramũteithia. Andũ angĩ nyendaga kwarĩria mũno rĩ nĩ airĩtu. Tondũ wa maũndũ ndanahĩtũkĩra. Okay. Nĩ ngwĩrire niĩ ma heartbreak nĩ ta 59. Enda kuota. Nĩ maingĩ. Nĩ kĩĩ gwathiĩ na mbere? Oi Jehova majama. Hitendani. Haya. No hĩndĩ ĩyo kwanja ndiarĩ mũhonoku nĩ bei ndiakire igũrũ. Warĩ ikeno-inĩ? Twarĩ ikeno-inĩ citũ na kũrigwo. Rĩu nĩkĩĩ gwathiaga na mbere ta ndarĩria? Ĩkũingĩra box narua. Ndũgwĩka due diligence. Waingĩra box. Waingĩra box. Ũkahati breakwo. Rĩu thĩna waumire atĩrĩrĩ. Wa heart break nĩ wa mbere rĩ ũtanahonia heart break ũgeka kĩndũ gĩtagwo rebonding. Okay. Hĩndĩ ĩyo maboi nĩ ta mamenyaga nĩ mũte. Ndiũĩ kana nĩ ithuĩ tũikaraga ta tũrĩ ate. Nĩ rĩu nĩ ũrenda gĩthũri gĩa kũrĩrĩra. Ũtakĩninaga thikũ ithatũ ũtagwĩrĩire kĩngĩ. Ũrakĩenda gĩthũri gĩa kũrĩrĩra. Ũgacemania na kanda ta ĩno ĩgakwĩra re ũka. Ndarĩ kinya na kĩmũgana kĩanguĩte na ng'ong'o tomboya. O hĩndĩ no watigwo. Ĩ ningĩ ona ũrangua na ng'ong'o. Tamba ũndarĩrie rũgano rũu tondũ rĩu Ate hau nĩkĩĩ gwathire? Rĩu ndakorwo nda heart break-wo. Na nĩ ndĩrakĩra mwathani replace as fast as possible. Akĩni replace ire na wa diaspora ona akĩnjĩrire you are international. Wa mwaju. Mũgana. Ona ũrĩa tũkĩrĩmaga kanitha. Tũkauga we are not local. We are not local. We are international. Okay, nĩo international. Mũgana wakwa ngua na ng'ong'o. Agũkua akũroria kũ kana agũkua nĩkĩ? Mũkawa nĩkĩ Saimo ndingĩkuo ndũkwenda nguo nĩkĩ? Nĩ wendo. Ĩni karangua nĩ kũmena we no ũkue mũndũ ũmene. Ta mwana. Hĩ ng'ong'o. Ngai. Ng'ong'o. Watwarwo mũkawa? Ĩni. Na rĩu rĩ, nyambe njũrie atĩrĩrĩ. Ndameraga nĩ mũkũmenyera maica ma rĩu. Agũkua nĩ kũremwo waremwo nĩ gũthiĩ nĩ gũcucwo nĩ wendo ĩ kana Kandarĩ kũnitikĩra kĩaci. Ngai. Ndamera nĩ mtazoea hii sauti sasa. Rĩu rĩ, tamba ũnjĩre ũyũ mwarutana kũ? Mũgana. Kana mũrathoma nake? Kai. Niĩ ndingĩkwĩra tondũ ahũrĩire out of nowhere. No macaitani maũndũ marĩa aneka mũtũrĩre wakwa ĩ ti maingĩ. Rĩu mũgana ũcio arutire namba yakwa kũ? O hĩndĩ ndatigwo ĩno message hi. Hi tu. Can I speak with you? Rĩu hĩndĩ ĩyo yes you can. Ona ndũreka due diligence. Niĩ kwanja o ũtukũ ũcio anjĩrire nĩ mũgana. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndarĩ Tom Mboya. No ta kĩmakĩona cai ũcio anguĩte nĩ ndarĩhire. Ngai. Ndaniona kĩ. Mwacemania stage kana mwacemania kũ? Hĩndĩ ĩno mwĩrana Twacemanirie Tom Mboya. Twaeranaga Archives hĩndĩ ĩyo ndiakĩũĩ taũni mũno ĩ. Ti ta thaa ici njugaga ndamĩũĩ ĩ ya kĩoro kĩmwe kĩrĩa kĩa mũthubarĩ hĩndĩ ĩyo ndoĩ. Ĩ andũ macemanagia harĩa nĩ Archives kana nĩ harĩa Mr Price hau. Ĩ hau ĩ nĩho twacemanirie ĩ. Hau nĩho anguĩire na ng'ong'o ĩ. Akĩndehe mũka wĩ Tom Mboya anga wĩtagwo Diamond ndiũĩ kana nĩ ũtũire ĩ. Akĩhaimbia ma stairs hau na ng'ong'o. Agũkuĩte na ng'ong'o? Ĩ. Arabu mwathiĩ? Akĩnjũria kĩrĩa ngũrĩa. Pizza. Hĩndĩ ĩyo no ũrarĩra. Pizza, chicken wings. Ngĩamba ngĩtia cocktail. Na maũndũ maingĩ ta macio no ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ ona iria rĩire no niĩ ndarĩire niĩ ndaumire na gũkuo na ng'ong'o. No wega tondũ ndikĩrĩ ndagũkuo rĩngĩ. Kaba ũguo anguire, kaba ũguo ndakuirwo na ng'ong'o tondũ ndirĩ ndakuo rĩngĩ. Ngai woi. Rĩu nĩ mũgana. Wahũrirwo ng'ong'o? Atũmire nginya mwĩ mbere ya andũ? Atĩ twĩ mbere ya andũ na mandoraga me suspicious ndĩ ng'ong'o ngamera nĩkĩ? Concentrate with your lives, man. Ngai. Rĩu nĩ kuonio. Ĩkĩ mũtoĩ gwetha andũ mangĩmũkua na ng'ong'o? What's wrong with you people? Ngwĩciria kanda ĩyo yarĩ hũtu. Kanda ĩyo nĩ kũhũta yarĩ hũtu yamenyire kũrĩha mapizza mayo na Ĩkĩona ũyũ ndaga gũkua na ng'ong'o ndegũra. Ĩ ndegũra. Rĩu watigĩrwo mambiru gũgũthiĩ atĩa? Kaĩ itakĩrumanĩte ngahũa mata no ndĩrakĩmũruma ũndũ araigua. Ena ũhoro. Akĩrĩ mugana, ena ũhoro. Kwao nĩ Cote d'Ivoire. Akĩrĩ na ũhoro we. Kandarĩria atĩrĩrĩ. Okĩte gũkoni. Mwarĩkia kũrĩa rĩ, nĩguo ugire ndakũrĩha kana gwathire atĩa? Rĩu anjiri gũtua ndaracika ũrĩa tũraria. Akĩanjia kũhe cuguri cia thimũ. Mũgana wakwa agĩcenjia thura. Akĩanjia kũnjĩra anga sijui mbeca ciake ci ndora. Anga twagĩrĩirwo gũthiĩ Western Union. Koguo ndehe twacenjia nĩ ekũnengera. Ngĩmwĩra rĩha na ndora mũthuri. Rĩu rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ twendo-inĩ tũu ũkoragwo atĩrĩrĩ, sitaki kumsukuma asione nikiwa mtu si machua. Asione kama mimi niko after pesa. Asione kama niko after money. Ũgĩkĩrĩha? Njeri ya mbiru rĩha nĩkĩ karĩ gani Saimo. Thutha ũcio? Rĩu tũgĩthiĩ Western Union rĩ, gũcenjia mbia rĩ. Anjũrire ta mũndũ wanjiire thimũ. Angorete taũni akĩnikoni. Rĩu onake anjiire toguo tondũ mũndũ ũcio anikonire thimũ rĩ. Twatindire nake. Akaingĩra Equity ĩno akauga nĩ ceki arandĩka ngamũtwara. Na hĩndĩ ĩyo andutire cuguri-inĩ ciakwa ndwarĩte project ĩmako kũrĩa main campus. Nĩ andutire cuguri-inĩ ciakwa. Ena thimũ ta 100 araruta ĩno akari nayo. Kinya nĩ aneire thimũ twari na baba wao na baba wao nĩ augire nĩ anjĩtĩkĩra. Nyinũkio na ndanjũĩ. Na tũcemanie nake mũthenya ũcio. Woi. Ya mũico biũ anjĩrire atĩ nipe simu nipige niweke credit. Twathire taũni hĩndĩ ĩyo ndiũĩ Nairobi ona kĩ. Akĩnjũria hii ni Ambassador House. Sawa wacha niingie nikuje. Niĩ ndarũgamire hau. Saimo ngĩrũgama hau. Ngĩrũgama hau airĩtu nĩo manjĩrire wewe ulinyang'anywa simu kitambo. Kwa nini unasimama hapa? Hapa ulishanyang'anywa simu kitambo. Ni ndahũragĩra mami woi andũmĩre fare. Ndatũngagwo thaa thita cia ũtukũ nĩguo ndakinyaga Kĩnangobu. Tondũ kinya mbia iria nyuma nacio rĩ anjĩrire ndĩmũteithie atĩ nĩ ekũnengera. We nawe ka nĩkĩ? Rĩu mũgana nake agũtigire o ũguo? Rĩu onake anjĩrire atĩrĩrĩ, Wacha niingie hapa Western Union. Ni kinya muthi ndire ndamenya kai kai ATM kau kari na murango wa thutha andu a Ngai. Kana kai angeiganira karima kau ka ATM to niona ndahingura ATM ndiamuonire murango. Ni ndiũĩ kana toko atigite burana kuu thiini ingira agicenjia kiume mundu ungi nie njeteire mundu wakwa ngue na ng'ong'o andu are stage yo ndioni akondete irio mundu wakwa arangĩthiĩ agicenjia burana Ngai Ngai no aramuona arĩ ogana Ngai ni ndiĩ kana nĩ agĩcokire kana atũraga ũguo arĩ o gũkũ ona ndarĩ mũgana no kwarĩ mũgĩkũyũ no andũ aratunya gũkũ. Ũyũ wa 1,150 nĩkĩ gwathire? Ũyũ nake wa 1,150 ũyũ kũnjĩraga ũyũ nĩwe wanyinirie gĩcandĩ. No nĩwe waigua gĩcandĩ. Kai oi nĩ ngũkũhikia akandwara kwao. Rĩu nĩ mũgĩkũyũ? Ĩni. Ũcio nĩ agũtuona. Wa Mũrang'a. Enda gũtuona nĩ atuone na Ngai amũrathime o harĩa arĩ tondũ nĩ andeithirie rĩu gũcanũka rĩu piũ. Atĩ Ngai amũrathime? Iye harĩ arĩ niĩ kehoere thũ ciakwa tu Ngai. Ndũgacoke gũcihoera. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakwĩra ndierirĩte mehia. Ndekagwo maũndũ marĩa mũcukani aranjĩra twĩke na niĩ ngathiĩ na rieng. Rĩu rĩ twathiaga karabu ke harĩa Keno. Na aciari mona maũndũ maya nĩ mekũringĩka tondũ matũrĩte moĩ ndĩ kandinari. No maũndũ marĩa makĩhanĩkaga. Mangĩrutĩrwo mbica citũ rĩ mekũrĩa marĩ rĩ. Kavidio gakwa rĩrĩa gakarutwo gegothe baba. Tiwe ũyũ tiwe. Ũkauga ũyũ ti Njeri. Ũyũ ti Njeri. Rĩu kwoguo maya no matemo. Rĩu rĩ kanda ĩno nĩ twathiaga karabu ke harĩa getagwo Splash. Akoragwo harĩa Keno. Ndiga nĩ gatũraga rĩu nĩ kahingirwo ndiũĩ tondũ rĩu ndingĩkinyanga. Twathiĩ karabu rĩ akanjĩra niĩ ona andũ marakuona makamaka mũno tondũ niĩ ndirĩ mũndũ wa maũndũ maya. Niĩ ona nĩkĩo itendaga gũtukana na andũ. No kuoguo ona nĩgetha ume anjoe aumagaria ũngĩ anjoya. No nake nyumagaria egũcoka na nyarĩgĩ. Na akanjĩra atĩrĩrĩ no na andũ aya moĩ kwĩ justify sumu kabisa. Ti andũ ona maramaka mũno makuonete tondũ niĩ nĩ hinya mũno ũnyone namo. Ngai mwanake wakwa nyinia gĩcandĩ. Niĩ ndĩona niĩ ndĩrona tũmĩaka twakwa tũthire rĩu nĩ ndĩrenda gũcetwo. Niĩ ngeĩra na ngoro niĩ reke ngwĩre haha niĩ nĩho ndĩrahuhĩrĩria. Mimi sirudi nyuma hapa sitoki. Sirudi nyuma kamwe. Kwĩragwo Proverbs 31 nĩwe wĩkaga atĩ ũteithagia mũrũme kani nini gani. Mimi ndiye nitafanya hii jamaa ikue Kenya mimi atuke kĩrĩa ndĩrenda. Bwana Yesu asifiwe. Kai. Saimũrĩ kĩngwĩre. Niĩ ndarĩirwo mbia. Ngai. Ndarĩirwo mbia. Mwanake ũcio nĩ ahoragĩria kinya thimũ wiki igĩrĩ. Na nĩ ũrakĩmenya ona mũndũ ũkũhoria thimũ wiki igĩrĩ ithe ti mũndũ ũkĩrĩ maũndũ-inĩ make. Rĩrĩa kũmĩakie kũhũrĩra akanjĩra ndũngĩenda kũmenya ũrĩa hana. Niĩ ona nĩ ndarwarire. Anga sijui. Ta rĩu ona ndĩna kĩama. Niĩ ũcio Njeri ngamũmunda igĩrĩ. Ngai Ngai Ngai. Rĩu rĩ this particular time rĩ nĩ akĩndwara Kinyanga gwĩ tata wao andwara tũguo atĩ menyeke kwao. Ngai reke ngwĩre kanda yakwa reke ndĩmũmunde 100,000 rĩ kĩndũ. Ciakĩ? Ĩtwĩ yake. We maica nĩ gũteithania cai. Ĩtwĩrere. Ndũigua mũtumia wa Proverbs 31 nĩwe ũteithagia mũrũme ihingo-inĩ. Rĩu niĩ ndiagĩteithagia wakwa. Reke ndute wĩra wa Ngai. Nĩguo. Ti ũru ndekaga. Ndarĩ o mĩteithanĩrie-inĩ ĩno ĩndehete gũkũ. Aca. Saimũ reke ndeithie mũtu. Ndagũrĩirwo downtown. Aka tũirio twa 70 na kaafia. Waheana mbeca? Hĩni. Na mũthenya ũngĩ nĩ tweranĩte. Tũcemanie koguo nĩ ndoĩ nĩ ikeno mama. Rĩu ngĩmũhũrĩra agaikara atekũhũra ngĩmũhũrĩra ngĩmũrika ĩ ũtarahũrĩra. Ndarumirwo. Ũkĩrwo atĩa? Ona mbia icio ciaku nĩ ngũgũcokeria nĩ thaa cigana icio ũrahũrĩra kwa njikũ njũri kaĩ tũtaronana ko ũtangĩhe ihinda we ndũkoragwo wĩ mũndũ understanding. Karura. Wahũra thaa cigana? Rĩu nĩ thaa cigana mũndũ ũtarakwenda ũtarĩ na wĩra waku rĩ egũcaria ihoto ciothe iria cigũtũma akwĩre maũndũ marĩa mothe ekũigua akĩenda. Rĩu ningĩ nĩwagarũrũkwo. Ngai. Na ndũkĩmwĩre njokeria. Mbeca. Huu. Marĩire na mũhiki Thĩka. Ai. Marĩire njĩrĩgwa gwĩka ũguo ĩ. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na ngari. Tũkĩenda gũthiĩ handũ twathiaga nake rĩ. Ngĩmwĩra akombore ngari. Agĩkombora ngari yarĩ Fielder na amĩrutĩte Kahawa West. Rĩu Kahawa West harĩa ndaikaraga nĩ along. Wauma ribaro handũ hau. Ngĩmwĩra agere hau ngĩonaga ngari kana nĩ thambirio ngĩkĩmũgeithagia akĩnguagĩra mbagi. No yanjĩrire ndekũnguĩra mbagi. Nĩkĩ? Ndegũcikua na ngari nĩ ndakombora na ndekĩra maguta ma 6,000. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arathiĩ gũkua Nyarĩgĩ. Thĩka no ndioĩ. Rĩu mbagi ĩyo gũkiuga nĩ ciaũ. Ndaheirwo itũmi ta 70. Ngai. Ngĩragwo ũrenda kwaga gũka. Rĩu ona ndekũrega atĩ na Rĩu nĩambia ũru. gũkũ-blame. Ĩ, nĩ narcissist. Narcissist. Ũrenda kwaga gũka, ũrenda nĩgetha wĩcerithĩrie, niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩragũkuĩra. Ngwĩciria ona kĩndũ kĩrĩa nguĩire nĩ kĩndũ gĩtangĩrirĩtwo atĩ na mũirĩtu. Rĩu no akĩrĩ o kuo Ngai no ake ũra. Ũgĩthiĩ na rĩu ũgĩthiĩ na mabagi maku. Ndahehengire na tukutuku. Ũgũgĩkuo na Ngai. tukutuku kuma hau kinya kĩrĩa. Bas. Coke ũkĩoe ciake no ũgũgĩka atĩa mwana witũ. Ii? Na nĩwe ũgũkomborete? Ngari ĩna ngekĩra irũri. Ĩ, we warĩ we rĩ, we warĩ mũroge we. Ĩ? Ĩ. Hatingĩaga. Hau harĩ na kaũndũ. No, no ũcio wandogire. Ĩ. Back to the sender. Ĩ nĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Ti thaa ici hĩndĩ ĩyo. Ĩ. Rĩu thaa ici Ngai. niĩ ndungataga Ngai na mbeca ciakwa. Atĩ Rĩu ona ndirutaga gĩcunjĩ gĩa Hĩndĩ ĩyo- 10 anga no ndutire gĩa 30 hĩndĩ ĩyo ndaririkana. wakĩagĩrĩirwo wĩgũrũkie wambe wĩringithie hau thĩ ũcoke ũkĩre Ngai. ũtegere ugĩte mbu. Onokorwo tukũ ũcio tondũ nĩ atũkorire na mami wao rĩ. Ahũra honi na niĩ ndiraigua rĩ. Niĩ ndarumirwo, ndanegenirio, ngĩnegenio na ngĩrwo towe ĩciaia nowe. Mamu wao e hau. Atakĩmakaga Ngai we. Rĩu hau nĩho nderire atĩrĩ ndeĩtĩire kamũcemanio ngĩĩra hĩ anga ngũhonia kĩakwa kĩahona rĩu ngĩgĩethe mwega tondũ rĩu rĩ ngwĩciria kũ rebound gũkũ ndũrĩ ũrarani ũyũ ũkagĩa relationship ndũrĩ ũrarani ũyũ ũkagĩa ĩngĩ ndũrĩ ũrarani ũyũ ũkagĩa ĩngĩ. Rĩu nĩwona hau ndũgũkorwo wĩkĩte due diligence. Ũkamenya mũndũ ũyũ Mũndũ ũyũ nĩ ndarĩ east or agũrũkaga ĩ. west. No Ngai no akĩndeithirie nĩ anyamarũrire kũu. Rĩu wona girl talk. Ui ngamba ngakwĩra tamba wĩyende. Ui wambe wĩyende na wĩĩtĩkĩre. Ĩ na wende Jesu mũno tondũ ũcio nowe ũngĩgũteithia na nowe ũtangĩgũtunya. Thengia mothe no akũheire. Na korwo nĩ ndoĩ Ngai ũrĩa ndamũĩ. Ma ndingĩagereire maũndũ Korwo nĩ woĩ ũrĩa mamwe. ũmũĩ. Ĩ, na nĩkĩo njũkĩte nĩgetha njĩre mũndũ atĩ kaba ũmenyane na Ngai ũyũ tene nĩgetha tondũ ta rĩu onawe Simon nĩ njũĩ nĩ waneĩra korwo nĩ njũĩ ũrĩa korwo nĩ ndoĩ ũrĩa njũĩ rĩu ndingĩagereire thĩna. Niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndarĩa maica mũno ndĩ Thĩka. Nĩguo? Au, ũreciria ndĩriraga atĩa? Niĩ reke ngwĩre. Andũ arĩa rĩu hĩndĩ ĩyo tuoine nao kana arĩa twarutithanagia biacara nao tondũ nĩmendagia twendagia thimũ rĩ. I think they are nĩ andũ mena mbeca mũno. Ithe tiguo? Rĩu arĩa arahana tũ sweet carrots. Rĩu raha iria ndarĩaga rĩ, ndikwenda kwamba gũcigwetera haha. Ndũgũcigwetera gĩikaro-inĩ ta gĩkĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Na warĩ ona kĩremba Simon kana? Ndarĩ ona kĩo. No nĩ ndekire maũndũ maingĩ mũno mũno. No twende kwamba gwĩtukania kidogo. Gũtiagaga ũguo. No kidogo. Rĩu rĩ, nĩwona rĩu ta mau ekire? Ithe thaa ici ndugaga korwo nĩ ũĩ mau korwo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ woĩ maũndũ marĩa ũĩ rĩu ndũngĩagereire thĩna ũrĩa ũgereire. Ndakwĩra. Thaa ici nĩ ũrĩ wekire ũkeyũria atĩrĩrĩ, kana he mĩaka ĩngĩ ta ĩtano ĩgĩũka ũkaugaga korwo nĩ rĩu gũgakorwo tuge 2030. Korwo nĩ ndoĩ. Korwo 2024 nĩ ndoĩ maũndũ marĩa njũĩ rĩu. Rĩu Ndingĩrĩ haha. rĩu niĩ Nĩ hau wĩyũragia kana nĩ nĩ ũkorwo- ndĩhũgaga mũno hau. Ĩ. Ngauga atĩrĩrĩ, no nyende ndikaneyũrie ũguo. Ĩ, ndũkaneyũrie ũguo 2030 uge atĩrĩrĩ, Ngai, makorwo nĩ ndoĩ. Life is spiritual 2024. Ingĩanjirie kũwĩnjwo warfare ya destiny yakwa Very true. 2024. Ndingĩeterera 2030 ĩkinye, na nĩkĩo ndĩ hau ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu we uga korwo nĩ ndoĩ ũrĩa njũĩ rĩu, rĩu mĩaka ĩgũka ndwagĩrĩirwo kugaga ũguo, wagĩrĩirwo kuga tiga ndamenyire ma destiny Nyingĩ yakwa haha. rĩu nĩ By hĩndĩ the way, yoire. kaba ugage ũguo tiga ndamenyire. Ĩni ndũgakorwo rĩu we wĩriraga ũkauga atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ ũrĩa wakwĩrira kuga niĩ korwo nĩ ndoĩ ta rĩu biũ biũ, korwo nĩ ndoĩ niĩ itangĩakĩnengerire njama ĩyo mbeca cuarĩ ndamũneana nĩ ũndũ Kwanza wake. rĩu no andakaria mũno, na korwo wĩ mũrata wakwa rĩ, tũngĩamba tume harĩa nyambe ngũhũre hicio Igĩrĩ ma. Mwaki mwaki, tũcoke haha. Tũcoke tondũ rĩrĩ nĩ bani Ngai na nginya nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, ona pastor wĩho nyendete mũno wĩtagwo Kĩngĩi akiuga ũtanaruta ona mbia kanitha tamba ũteithie mũciari waku. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ti mũciari ũteithirie, ti ciana cienyu ũteithirie, ti kĩ wĩkire, no nĩ woire mbia waitĩrĩra mũndũ. Ona kaba ũngĩathiĩ- No wega ciakĩrĩ o ciakwa ĩ, gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩnduĩra cira nĩ ũndũ wacio ĩ, no rĩu rĩ Kaba ũngĩacikirie Ĩ. na fixed account. Kana ĩ rĩu nĩ wamũne atĩ mwĩ yake, no no mawega ndagĩcaragia mũtikakĩnduĩre na marakara. Rĩu maũndũ macio ĩ rĩu Ah, icio maũndũ nĩ cia nau nĩ wagĩtara Nĩ cia icio. ndura. He hĩndĩ twathiĩte thigũkũ kwao ndekeire andũ ta 14 shopping. Ngai. Twaingĩrire Magunas. Ĩ kawarĩ na mbia atĩa we warutaga mbia? Ĩ kwĩrutĩra wĩra na moko ma mia ĩ nĩ Ĩ. kĩ we? Kĩambe ũnjikie kĩndũ mwana witũ. Ndigũgĩgũikia no kĩage. Njikĩria haha kamera-inĩ, twenda maũndũ mayo magakorwo merekonde. Atĩrĩrĩ, atĩ ndaruta mbia kũ no igua nĩ Ũcio ũragũrĩra nginya andũ shopping kwao rĩ. Kai. Ĩ. No kũrathimwo nĩ Ngai ũguo kidogo kidogo. Ĩ. Ona nĩ ta ngũhũthĩra ciothe iria nyuma nacio nganjie scratch. Warĩ na gathĩna? Ndarĩ na gathĩna. Ĩ. Kaingĩ. Kana nĩ wendo? Kai, wendo nĩ ũtumumu. Ĩ. Wendo nĩ ũtumumu, niĩ nĩ wandumumia. Wandumumia tũmĩaka karũndo rĩu nĩkĩo itangĩenda mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ njũĩ. Rĩu kaba ugage korwo nĩ ũĩ kana korwo nĩ woĩ waiguĩte na ndũigue. Tene tũtirarĩ na information ĩno nyingĩ, ũgathoma rũgano ta rũrũ, ũgathikĩrĩria, ũkaigua ona tiwe wĩna gathĩna. Nĩguo. Ta rĩu andũ a kũheana mbia na akũhatibreak ovyo ovyo rĩ, matarakĩyumĩragia. Rĩu we ũronaga nowe wĩna thĩna, koguo Nĩguo. relationship yaku ya bĩrũ ũkona ndikuga tondũ niĩ gũgũtuĩka nĩ niĩ itarahota kũmenyerera mũndũ wa miai nĩwona. No rĩu ũngĩigua rũgano ta rũrũ ona okorwo nĩ ũragerera ho nĩ ũkũmenya ah, koguo ndirĩ na thĩna. Kĩndũ kĩrĩa gĩkĩte nĩ thaa ici toĩ ũgarũrĩre. Garũrĩra. Mũndũ ũrĩa ũkũigua karũgano kau akorwo nĩ gacĩra kau okĩte gakwĩrwo nifanyie favor, na mũndũrũme agĩgũkonia njagia atĩrĩrĩ, hega project tũreka, mbeca ciauma nĩ ngũkũrĩhe, ndambagia na gũgũkomba. Kuna kadili na ngojea mahali. Kuna kadiri na ongojea mahali. Ĩ. Kadiri kau mũgetagĩra. Ũngĩkaigua wagweterwo kadili. Kadiru mũgũgeterera mĩaka ĩngĩ 122. Gũtirĩ Ĩ, hĩndĩ kuma gakahĩa. mũthenya ũcio akwĩra gatihĩaga. Ĩ. Rĩu ndakwambagia atĩ nĩ aragũkomba mbeca, koguo no nyende gũteithia mũndũ wĩ harĩa rĩngĩ ona ũreka ũguo Nĩguo. amenye tiwe wĩna thĩna, thĩna nĩ atĩ ndoĩ what to do right now. Nĩguo. Na angĩona rũgano rũu nĩ ekũhota kũmenya ũrĩa ekwĩnjinacua. Nĩguo. Ah, ndakwĩra ndarĩkia university nĩ ndathire kũruta wĩra na mũite na tũgathiĩ magoti-inĩ ũguo na tũgathiĩ mathibitarĩ-inĩ ũguo mawĩra mau ma community. Nĩ ndathire ngĩandĩkwo cukuru wĩtagwo Kabete Polytechnic, Kabete National Polytechnic, ndĩ mwarimũ. Ndathomithagia legal aspects. Ah, niĩ ndathiaga na stress, nĩ ndathomithagia legal aspects na subject ĩngĩ ĩtagwo life skills. Okay. Life skills nĩ ĩrĩa ũthomithagia arutwo acio me kũu nĩwona nĩ youth, nĩ mete youth, nĩ ũmathomithagia nĩ ũndũ wa kwĩmenya, self esteem, maũndũ ta macio. Nĩguo. Niĩ ndonaga maga subject kau gakĩhunjĩria niĩ rĩrĩa ndĩna stress ndagathomithagia wega. Ĩ, nĩguo. Ndaiguaga akĩhunjĩria Ĩhĩ. gũtuĩka assertive. Hĩndĩ ĩyo no maũndũ ũreka Ĩhĩ. na ndũramenya maũndũ maya nĩ maragũikia riko kana ndũramenya maũndũ maya meho makũ distract. Okay. Koguo niĩ ona hĩndĩ ĩyo ngĩthomithia rĩmwe ona nĩndathiaga na stress kĩrathi nganjia kũhe arutwo gakĩ story, ngetua atĩ nĩ mũndũ ũragerera kaũndũ fulani na Na nĩwe. nĩ niĩ ndĩrahiru. Ĩ. Rĩu koguo Rĩu wewe thiaga kwĩitũrĩra students? Ĩ, no ndiraciĩra nini tondũ nĩ ikũngua wana, no ngauga atĩrĩrĩ, ona ndwĩkaga maũndũ mau tondũ ndũrĩ mũthomu, ndwĩkaga maũndũ mau tondũ ndũrĩ mũgima, wĩkaga maũndũ mau tondũ Caitani nĩ akũhoeire rũtha ngwĩciria nĩgetha tu a frustrate destiny yaku. Very true. Nĩ ndagĩtigire wĩra ũcio na ngĩambia mawĩra ma biacara o ngĩka maũndũ macio ma community ona gũkĩrera ũguo na maũndũ ta macio na nĩ tũkoretwo tũgĩteithania mũno. Rĩu nĩ ndakĩhonokire. Ndingĩtara maita marĩa ndanahonoka tondũ ona ndĩ high school no ndahonokete. Ndanahonoka maingĩ ngĩgũaga. No rĩu nĩ ndokire kũhonoka wega na ngĩrũgama. Na hau nĩho Ngai anjianĩrĩirie na niĩ na rĩtana rĩakwa afresh. Na ndihonokete mĩaka mĩingĩ mũno no ngetatũ mĩega rĩu ĩrĩa mĩega ndĩ dedicated. Na hau nĩho ndamenyeire gwĩ kĩndũ gĩtagwo destiny. Okay. Gĩcoka ngĩmenya life is spiritual Saimo. Nona mũcemanio twĩcemanĩtie nawe rĩu ĩno nĩ physical. Nĩ mũcemanio wambirie wambĩtie gũcemanio wambĩtie gũcemanĩrio kĩroho ũtana manifest. Very true. Koguo ngĩmenya ũguo rĩ no ũmenye ũndũ wothe ũrĩa wĩ physical wambĩrĩirie kĩroho-inĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga physical ũtekĩkĩte kĩroho. Yes. Koguo na dreams ciaku cia mĩaka 10 iroka rĩ ũkwanjia gũciĩtia kĩroho-inĩ thaa ici, kũnarify mawĩra ma Caitani kĩroho-inĩ thaa ici, ũkwanjia gũ claim kĩrĩa gĩ gĩaku kĩroho-inĩ thaa ici, kũ download from the portal of the heavenly realms thaa ici nigetha maũndũ mau makaumĩra me physical. Ũngĩenda gũgũra plot ta icio ũranĩrĩra haha rĩ wambaga kũmĩgũra na meciria nĩguo kĩroho-inĩ gĩkaiganĩra na gĩkamĩgũra gĩgĩũka kũ manifest in the physical. Very true. Na koguo maũndũ mothe marĩa mahanĩka kana nĩ rape cases icio kana nĩ mathĩna marĩa mũndũ o wothe ahĩtũkagĩra maũndũ macio mangĩkoka kũ manifest makoragwo manjĩtie roho-inĩ. Koguo rĩ tũkĩre tondũ kugagwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi ahandire mbeũ njega nayo thũ ĩrĩa yokire thutha yekire atĩa yokire ĩkĩhanda ria nĩguo tũkĩre nĩgetha mũtũrĩre witũ tũtigakorwo tũrahanda mbeũ ĩrĩa njega twacoka twakoma thũ ĩgoke ĩkahanda ria ĩkahanda thawani. Na rĩu mũrĩmi augire atĩa cirekwo ikũranĩre nĩguo nĩgetha ciakũranĩra rĩ nĩ iga tigithanio ciagethwo nĩ igatigithũkanio ciagethwo nĩguo. Rĩu tũtikareke mĩtũrĩre itũ ngano ĩkũranĩre na thawani maũndũ-inĩ maingĩ dimension-inĩ nyingĩ cia mũtũrĩre. Tuge rĩu kana gaka nĩ karĩpirwo tũtikweheria ũguo tũkũreka ngano ĩkũranĩre na thawani kana rĩu nĩ kaheithirio kana ge kanini ũndũ rĩngĩ tũngĩokĩrire tũhoe na maũndũ macio tũmabinge tondũ ndakwĩra ũndũ o wothe ũgĩũka kũ happen in the physical wamba ũkorwo happenĩte in the spiritual realms. Koguo awakening ĩyo ĩngĩ ndĩrenda gũkĩria mũndũ wĩ harĩa rĩ nĩ akũmwĩra kwĩna mũtũrĩre spiritual mũtũrĩre ũrĩa Ngai mwenyewe aingagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wamenyaga na nake nĩ ũmenyaga maũndũ to ũguo na matirahanĩka o mahanĩke marahanĩka nĩgetha ũmenye no ũteithie mũndũ wĩ harĩa ũmwĩre ũndũ ũyũ ũtanaumĩrĩra kũhanĩka ũũ ĩ you can kwa njĩra nguhĩ njuge ũndũ Apostle Kimani endete kuga you can be able to determine your results. Yes. Ndauga ũguo ndauga atĩa okorwo nĩ ũrenda kũhingũra nduka you can be able to open the shop from the spiritual realm. We nĩwe ũrĩ determinaga result iria ũrĩgĩaga mũtũrĩre-inĩ waku. Very true. Tondũ ndũnetĩkĩria ngoma na ndũnakoma nĩguo wenda gũikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai endete tondũ atwĩrire atũmbire na gĩtũmi na mĩbango yake no ĩrĩa mĩega ya gũtũgacĩrithia na gũtũhe future njega. Koguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩikara askime ũrĩpwo ũcodomaizwo aca ũcio nĩ wĩra wa mũcukani. Very true. Na tũngĩũkĩra no tũhote kũ uproot tũtegũkoma nĩgetha matokerezeo ma physical realm makorwo me mega na ti kuga atĩ mathĩna atĩ ona wahoya mũno mathĩna matigũka tondũ gũtirĩ mũndũ ũtageragio ĩ na in our struggles nĩguo twĩmenyaga ĩ no nĩ wega result iria nyingĩ tũrona mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ cikoragwo ci result positive tondũ korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndoĩ kũhoya nĩ ingĩahoyaga gĩkanda kĩrĩa ndĩrona ĩ niĩ ndige kuona magana maya marangua ĩ niĩ ndiganwo na gũkuo nĩ ndiganwo na mwathani wacha mimi niachanwe na mimi niĩ ngwenda gũkuo nĩ mwathani ndona mũndũ ta ũcio ngamenya nĩ deceiver no kũni deceive niĩ arenda ndĩmũgũrĩre pizza na chicken wings. Hi? Acoke. Na mami ndarĩ arĩa no niĩ nĩ mũgũrĩra nĩ wagana. Kwao nĩkuo marendia coconut, makona mbia na gold na niĩ nona nĩ ũkũhota kũdetermine na ngobu cash crop nĩ waru. Amaya andũ akĩna ngobu ũrĩa tũingagĩrĩrwo tũrumagwo. Cash crop nĩ viazi. Nĩ aka nĩ Nyandarua nĩkuo waru. Nyandarua Ũndũ ũmwe guothe. Nyandarua nĩ county, Kĩnangobu nĩ constituency. Koguo Kĩnangobu ĩ Nyandarua. Arĩa kwao menjaga thahabu na nĩ wamũgũrĩra pizza. Na gwitũ Na twenjaga kwanyu nĩ waru. waru. Ah. Mwathani ũnjiguĩre. Mũgano ũcio harĩ mũndũ ũrĩa ũkũmuona harĩa arĩ erwo nĩ Mũgana tũramwetha. wakwa erwo arĩ anjokerie mbeca cia pizza. Rĩu rĩ tũhote kũdetermine nĩgetha mĩtũrĩre itũ ningĩ ĩtige gũkorwo na hardships nyingĩ. Ta rĩu kwĩna mĩcukasuko ya bũrũri, nguithĩtio mũrigo wa bũrũri ndĩũhoere, tondũ maũndũ maya matanoka in the physical mambagia spiritual. Very true. Koguo tũngĩũkĩra no tũhote kũdetermine kinya bũrũri witũ spiritually, nĩgetha physical maumĩrĩra magokaga marĩa tũrenda. Very true. Nĩ wanyita Saimo? Na koguo nĩkĩo ndĩ haha Nĩguo. kwĩra mũndũ wĩ harĩa, niĩ ti niĩ ngũgũteithia mũno ta kwamba kũmenyana na Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu aciarirwo etirwo marĩtwa Prince of Peace, Wonderful Counselor, Wonderful Counselor, mũtaarani wo woma. Nĩguo. Ithe niĩ ona niĩ ngereire mau mothe towe wandarire, nĩgetha na niĩ akĩhe ũgĩ wa kwĩra mũndũ ũngĩ ũndũ ũngĩmũteithia. Nĩguo. Koguo Jesu ũcio mũtaarani woma gũtirĩ ũndũ ũngĩmũtwarĩra are Aremwo. gũtirĩ ũndũ ũngĩmũtwarĩra aremwo. Very true. He is the wonderful counselor. No ahote gũkũruta thĩna-inĩ Ĩĩ, o wothe. Na koguo ngakĩhota kũmenya no wega kwĩra andũ, tondũ rĩngĩ niĩ nĩ njũĩ na kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũtoĩ ũguo, na ndingĩtuĩka ignorant ndũmĩtwo nĩ Ngai ngerwo ndagũtũma kwĩ andũ aya njoke ndue nĩ moĩ, na ndagũtũma ndũkamarĩhie. Wende tu gũteithia mũndũ wĩ hau wĩna thĩna. Na ndinauga atĩ ndirĩhagia tondũ ndĩkĩrĩ na twana, no mũndũ wĩna thĩna ndingĩmũtiga ũguo. Saimo, ingĩkwĩra hanini, niĩ nĩ ndacemania na mũtumia Nĩguo. na akĩhe kĩndũ, kĩndũ kĩa goro mũno, Okay. kĩndũ ingĩtĩĩra. Onokorwo ndigũtambũrũkia ndeto icio mũno rĩ, niĩ Ngai akĩndũma wĩra njĩrire niĩ nĩ ngũteithĩtie. Okay. Koguo ciana ciaku no ciage kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa, no aya angĩ othe mena thĩna nĩ ngũhete obligations Nĩguo. ya kũmateithia, tondũ onawe nĩ ngũteithĩtie. Oh. Ndigĩgũteithĩtie na ngakũhe kĩndũ free of charge. Nĩguo, out of harĩa kĩrĩa waheirwo nĩ mũtumia ũcio. Yes. Na ti mũtumia ndoĩ. Okay. Na nĩ kĩndũ kĩa magegania. Ehe. Na hau nĩho Ngai aconnectĩte destiny yakwa naho. Nĩguo. Na rĩrĩa ndamenyanire na Jesu rĩ, nĩ anjĩrire gwĩ kiugo kiugaga thĩinĩ wa Joel, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joel, ndiũĩ kana nĩ 2 verse 25, atĩ Ngai nĩ agakũrestoera. Ona ndete mĩaka ĩyo waigua ndanate mĩingĩ na kũu thutha rĩ, Icio wanatunywo kĩndũ kĩrĩa Ngai aheire ona icio ndanatunywo nĩ kanda icio cia Ghana na icio ingĩ cia na kũrĩ, niĩ Ngai nĩ andĩhire kĩndũ na kĩngĩ rĩrĩa ndamwĩtigĩrire na rĩrĩa ndamwendire na rĩrĩa ndamwĩrire rĩu nĩ ndoka niĩ ũndeithie na ũhonie na ũnjĩre njĩra ciakwa. Nĩguo. Andĩhire indo itangĩigananio na icio. Na niĩ tondũ ndĩna ngoro ya gũteithia mũndũ, na no gakima ngũrĩa hũna ĩhote gũkwarĩria, kana tũthiĩ handũ ngũteithie ũnyamarũke, Nĩguo. niĩ ngũkĩaga gũgũteithia ndĩũ? Ndũngĩaga. Na akĩnjĩra hunjia injiri. Rĩu thaa icio tũraria nawe nĩ ngwĩrire niĩ ndĩ mũhunjia. Nĩguo. Na ndĩrahunjia injiri itarĩ na guoya, and I can say this without blinking. Mũhunjia kũhunjia kiugo kĩa Ngai, Nĩguo. tondũ nĩ Ngai ũnjĩtĩte na nĩwe ndĩrarutĩra wĩra, na ndingĩconoka gũtungata. Nĩguo. Na nditungataga ndĩhwo, na ndikahunjia injiri ya mbeca. Niĩ ngũhunjia injiri ya gũtwara andũ matu-inĩ, Nĩguo. injiri ya kũruta andũ ũkombo-inĩ, tondũ mareke njuge, Nĩguo. tiga nĩ injiri ndahunjĩirio nĩ pastor witũ wa Deliverance Church Eastern Bypass, ngongerere ĩngĩ ya mũtungatĩri wĩtagwo Apostle John Kimani Williams, nyendete kũmũthikĩrĩria mũno, augaga life is spiritual. Tiga nĩyo ĩnyamarũrĩte ona ndingĩrĩ haha ngĩaria ũũ ndĩraria. Nĩguo. Koguo naniĩ kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ngũkĩaria no camba, ngũkĩaria mũthenya barigici njuge nĩ Ngai ũndũmĩte na nĩgetha njarĩrie ciana ciake, Nĩguo. ndĩcihunjĩrie, ndĩcitare, Nĩguo. tũthiĩ matu-inĩ hamwe tũrĩ andũ matarĩ na stress, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩkĩo andũmĩte gũkũ gwaku. Nĩguo. Yes. Wow, wow, thank you mũno. Na ti itherũ Ngai nĩ acenjagia. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ, we have an example here. Ĩĩ. Mũndũ ũcenjetio nĩ Ngai na akagarũrwo Nĩguo. kũgerera maũndũ marĩa ekaga. Ona wĩ hau hihi ũra ũkĩgereire maũndũ maingĩ, ũrona rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wonaga ta mehia make me maingĩ mũno, Nĩguo. kana ta maũndũ marĩa ekĩte tarĩ maingĩ mũno. Gũtirĩ mwĩhia ũrĩ waregwo nĩ Jesu. Gũtirĩ ona Ona ũmwe. ũmwe. Ĩĩ. Na ona nĩ ugaga atĩ ona mehia maku mangĩkorwo me matune, Ĩĩ. Ta mĩri ya gakarakũ. ta mĩri ya magakarakũ. Ĩĩ. Mathambio Isaiah nĩ 1 verse thakame. 18. Ĩĩ. Matheraga ta guoya wa ng'ombe. Yes. Ũguo nawe hihi wĩ hau wĩna Ĩĩ. maũndũ ũreka, Ĩĩ. maũndũ unnecessary. By the way, let me tell you one thing. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ macio mothe wekire rĩ, hĩndĩ Ĩĩ. ĩyo rĩ, Ĩĩ. na tũtikũkũ blame Nĩguo. tondũ ndwakĩrĩ ũtheri-inĩ hĩndĩ ĩyo. Ndiekaga nĩ kũmenya. Ndwekaga nĩ kũmenya. Ĩĩ, kũmenya Ngai rĩ, nĩkuo kũgĩa ũmenyo. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra gwĩtigĩra Ngai. Ngai, yeah. Koguo rĩrĩa itetigĩrĩte Ngai ndiarĩ na Ndwarĩ na ũmenyo. ũmenyo. Koguo maũndũ macio mothe ndekire hĩndĩ ĩyo ndarĩ mehia-inĩ na Very true. ndioĩ. Maũndũ macio wekire rĩ, Ĩĩ. ĩnũĩ thaa ici mbeca icio tarĩu icio 150 reke ndĩcihũthĩre. Ĩĩ. Gũtirĩ Cihũthĩre. Gũtirĩ maciaro ũngĩona macio thaa ici. Gũtirĩ. No korwo wacitwarĩte kĩgongona-inĩ rĩ, ĩno ona wĩ ũndũ ũngĩrũgamagia mbere-inĩ ya Ngai. Tamba ũtige ngwĩre ũhoro wa ngiri icio 150. Ĩĩ. No korwo ngiri icio 150 ciathire Ĩĩ. kũrutithio wĩra wa ũmaraya. Very true. Rĩu ngĩ-connect kĩgongona gĩakwa na Na kĩa ũmaraya. Very true. Nĩwona? Na mau nĩmo maũndũ Na rĩu marĩa tiga nĩ tũtame. Ona kwĩrira. ũkĩnengera mũndũ mbeca rĩ, ũmenye nũ ũranengera. Tondũ wahota kũnengera mũndũ wĩna magongona mangĩ athiĩ connect kĩndũ kĩu wamũnengera na magongona mangĩ. Nĩguo. Ningĩ wanjie kũrũithio. Rĩu ona tiga nĩ kwĩrira na kũhonoka rĩ, Nĩguo. ndũyũ ũngĩrũaga mbara cihana. Ĩni. No korwo rĩu andũ arĩa me haha hihi Ngai nĩ akũrathimĩte no we maũndũ marĩa ũreka nĩ gũtwara irabu, Nĩguo. nĩ mĩthingi ĩrĩ kana nĩ mĩrango ũrahingũra, Nĩguo. ũrahingũrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Na Ĩĩ. nĩ waigua life is spiritual. Ĩĩ. By the way, o toguo ta rĩu ngwĩre ũndũ ũmwe rĩ, thaa ici ũngĩtua gũbatara ũndũ ũrabatara mahoya rĩ, Ĩĩ. wambie kũhoera thaa ici rĩ, Ĩĩ. ti kuga atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũwona thaa ici. Ndũngĩwona thaa ici. Nĩ tondũ mahoya nĩ kĩgongona ũrahanda. Ĩĩ. Ũkahoera ũndũ ũcio, ũkahoera ũndũ ũcio nginya ũgethondeka toguo. Nĩgetha wone result cia Nĩguo rũciũ. wone result. Ĩĩ. Ona maũndũ macio ũreka moru, Ĩĩ. no kĩgongona ũrahanda. Ĩĩ. Ũkũhanda kĩgongona, ũhande kĩgongona thĩinĩ ĩyo ya kĩroho kĩu rĩu ũreka. Maũndũ Ĩĩ. macio rĩu magoka kwĩyumĩria baadaye. Ĩĩ. Handũ ha gwĩkaga maũndũ macio moru rĩ, Ĩĩ. kaba gwĩkaga maũndũ mega. Nĩguo. Na niĩ reke ngwĩre, kwa Ngai Ĩĩ. gũtirĩ hathara. Gũtirĩ. Ona hanini. No baida theri. Na tondũ wanjĩra rĩu mĩaka ĩrĩa wĩikarĩte kwa Ngai nĩ like 3 years mĩega, ndigwĩciria nĩ ũcemanĩtie na hathara. Ndicemanĩtie na hathara. Ĩĩ. Na mũno makĩria nĩ gũtwara destiny yakwa na thibindi ĩngĩ arandwarire nayo. Nginya ũkarigwo. Kinya ngarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndathire Heavens Gate mweri wena. He karũgano kanini ngũkũhe kani. Ĩĩ, nĩguo. Nona nguo ĩno njĩkĩrĩte ndĩmĩkĩrire rĩa mbere ũmũthĩ ngĩũka gũkũ gwaku tondũ nĩ interview. Okay. No ũrĩa gwathiĩte Ĩĩ. last year rĩ, ngĩgerera kahinda karĩ ho karitũ na ngĩenda kũ apply wĩra gwa thirikari o ũcio wa social work wa children's officer Nĩguo. arĩa moĩ mawĩra macio kũ advocate-ĩra ciana. Okay. Na ngĩthiĩ Heavens Gate na ngĩhinga na Simon ndũngĩanjĩrire thĩ ĩno na igũrũ cinyitane nĩ ingĩagire wĩra ũcio. Ndĩhingĩte Heavens Gate thikũ 3. Eh. No ndahoya Ngai nĩ ndamwandĩkagĩra may your will be done in my life. Ĩĩ, nĩguo. Kwarĩ November last year. Kwĩ November ndahoya rĩ, na nĩ ngĩthiĩ December na ngĩhoya. Ndathiĩ kũrora poto-inĩ ngona processing of application in progress. By mweri wa ĩtatũ cikiuga not successful. Sure, na ndaapplyĩte mawĩra maingĩ. Ĩĩ. At least kwararamia mũnyaka wakwa ndionire wĩra. Mangĩ makiumĩra mweri wa ĩtatũ ngĩ-apply ndionire. By mweri wena ndarĩ frustrated ndirĩ wĩra ndona. Nguo ĩno ndatumithĩtie mweri wa 2. Ngĩra bundi wakwa wa Kahawa West ũndumĩre nguo ya kara whatever ndiũĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩirio nĩ Ngai na akanjĩra kinya kare ĩrĩa ngũtumithia gwĩka interview. Na ngĩtumithia nguo na ngĩiga nyũmba. Interview rĩrĩa yagire gũka ndathire Heavens Gate tondũ nderĩire Ngai nĩ ngũthiĩ. Mweri wena ndĩmwĩre nĩ thengio. Ciaga ndathire ngĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ weka ũrĩa we wendete igũrũ rĩa Wendi mũtũrĩre wakwa. waku nĩ wekĩka. Ta reke ngwĩre ũrĩa gwathire. Niĩ ndĩrĩ o kũu Heavens Gate andũ arĩa manathiĩ kũu he handũ hanyuagwo cai ndonire mapasta mana kũu gwitũ gĩcagi. Do you know tũgĩthiĩ nao kũhoya? Pastor ũmwe anjĩtire hwaĩ-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ etagwo Pastor Mariga. Nĩũĩ Ngai anjĩra ngwĩre nĩ wetĩte bamĩrĩ yanyu ũtuĩke mũtungatĩri. Ngĩmwĩra nĩguo ĩĩ. Niĩ ona ndĩrokĩte gũcokeria Ngai ngatho ngĩmwĩraga wendi wake wĩkĩke tondũ nĩ aranyimire wĩra rĩ. Na Kwĩragwo formula ĩrĩa wanahũthĩra Ngai agakũhotanĩra oyo mĩhũthĩre, tondũ Daudi augire we Ngai wahotithirie kũraga ndumba, ũkĩhotithia kũraga lion, koguo even this uncircumcised Philistine nĩngũmũhota. Niĩ ndanahinga na ngahoya na Ngai ũkahotanĩra, koguo nĩ njũĩ okorwo nĩ ndĩrehingire, nĩ waiguire mahoya makwa, no ndĩrarĩ wiru yaku, ndiakuire ngoro, gakuo gakwa ngĩkaiga. Ndauma thikĩrĩria, ndauma Heavens Gate rĩu ndiakĩrwo niĩ Ngai arenda nduĩke mũtungatĩri. Reke ngwĩre, ni Ngai ahingũrire mũrango wa ũtungatĩri ũndũ itangĩkwĩra. Twetirwo nĩ pastor ũguo mũrata witũ tũthiĩ tũtungate kanitha wake. Ngai ahingũrire mũrango from nowhere. Wĩtĩkie Ngai nĩ ahũraga ciugo ciake mũhũri. Na ũrĩa akoretwo akĩnjĩka kuma mweri ũcio wena, niĩ ndiũĩ ingiuga atĩa. Niĩ Apostle Kimani ndakwĩra nĩ ndĩmwendete mũno. Niĩ Apostle Kimani ngĩmuohetie haha Rũirũ na ngamũgeithia na guoko ũguo mweri ũcio wena na akahoera niĩ. Na ũmenye ndũngĩmuona. But tondũ Ngai nĩ arenda gũ confirm kĩu gĩ thĩinĩ waku, ndarĩ ũndũ atangĩka. Niĩ gakuo gakwa ndaigire. Ndakũhũrĩra rĩa mbere nĩ wahete interview, ngĩcoka ngĩnyitwo nĩ maũndũ, ngĩigua nga ndirĩ prepared. Ũmũthĩ nĩguo njĩkĩrire nguo. Ndoka kũ? No interview. Ndoka interview. Rĩu nĩ kũhingũra maũndũ maingĩ. Amen. Yes. Koguo njĩre mũndũ wĩ hau ũtumithĩtie gakuo gake. Interview nĩ ĩroka. Mũndũ wĩ hau wakĩte koigũ gake. Tũbũri nĩ tũrarehwo nĩ mwathani. By the way, ndahenanagia. Niĩ ndĩ interview na rĩu thaa ici ndiretha wĩra wa thirikari, tondũ ndĩ wĩra wakwa Ngai, ndĩ mũtungatĩri, niĩ ndĩ wĩra. Na rĩu ndirĩ wĩra ũngĩ ndĩracari, tondũ ũrĩa araheire nĩguo ũyũ ndoka kũmũrehera, kũmũteithia, kũmũhunjĩria. Mũnjĩte seminar cia youth, mũnjĩte kũrĩa guothe mũkũigua mũkĩenda, mũnjĩte ndĩmwarĩrie. Rĩu niĩ ngĩrĩ wĩra. Rĩu ona ndiakĩona mũndũ tũrĩrutithanagia nake wĩra, tondũ tarĩu niĩ cases iria ngoragwo nacio Waigua ndĩ wĩra? kĩrĩa rĩ, cia kĩ? Cia maũndũ macio ma rape na sodomy. Rĩu ko ta tũtagũgĩteng'eria andũ mũno gũkũ. Tũkũmateng'eria, tũmarĩrie, mahonie ngoro, mahonie nguraro. Andũ arĩa nao marenda kĩhoto kĩao tũkageria ũrĩa mangĩona. Na andũ arĩa mena depression na matiramenya kũrĩa mangĩmĩtwara, makona gwa kũmĩtwara. Na mũno tũkamahoera Ngai, tondũ ndakwĩra Jesu nĩwe wĩtagwo the wonderful counselor. Amen. Thank you mũno nĩ testimony ĩyo yaku. Na nĩ ya kũũmĩrĩria mũndũ o wothe wĩ haha. Nĩguo. Na ngwĩciria maũndũ marĩa waria kana maũndũ marĩa wahutia rĩ, nĩ andũ aya matwĩroragĩra rĩ, Nĩguo. ti atĩ makoragwo me perfect. Nĩguo. Nĩ andũ ta rĩu we kĩrĩa gĩa kũdrivire kwĩroragĩra show ĩno rĩ, Nĩguo. nĩ out of what maybe you've gone through, kana rĩngĩ cases ta icio wanareherwo. Nĩguo. Ũkona hihi harĩa title yandĩkĩtwo ũkauga, hey, nĩngwenda kwĩrorera rũgano. Mangahona. Oi, cianahonia nyingĩ. We ndanahona. Ũguo na andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, no andũ magurarĩtio ngoro. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ twahutia ngoro ya mũndũ, na nĩ twateithia ngoro ya mũndũ. Na he point waririe haha ũhoro wĩgiĩ marriage. Na niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ ũguo mũno mũno, na nĩ ngũcokera ciugo ici oro rĩngĩ, tondũ ndaneka stories nyingĩ cia atumia, ũkaigua mũtumia nĩ asodomizagwo nĩ mũthuri wake. Nĩguo. Kana mwana wake ekagwo, kana hihi nĩ ahũragwo mũno, nĩ ageragĩra through akahũrwo physical, mental torture, icio ciothe. No akarigwo atĩrĩrĩ, nguma thiĩ kũ? Nĩguo. Nguma thiĩ kũ? Niĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩ angĩkorwo harĩa ũrĩ hatirĩ na thayũ, Nĩguo. caria harĩa hena thayũ. Na he ũndũ ũmwe njokagia ngatho nĩ ũndũ wa social media. Na andũ matige kũ-ignore social media. Nĩguo. Social media nĩ yokire. Ta rĩu he mũtumia ndonire athiĩ on Facebook live. Actually ndakorire nĩ agũthiĩte live. Akĩheana karũgano gake karĩ very, ngĩgathikĩrĩria ngĩkorwo ndĩ interested. Nĩguo. Ngĩona mũtumia ũyũ na nĩ arĩrire mũno. Nĩguo. Kaũndũ karĩa aririe gakĩhutia. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmũria nĩ nyonire rũgano rwaku bla bla. Ũka tũcie nawe platform-inĩ. Nĩguo. Na agĩũka na agĩcia gũkũ. Na nĩ ateithĩkire na njĩra nene mũno, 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 mũno. Ngai agĩũka, Ngai akĩmũkĩra na agĩteithĩka. So, we hihi ũngĩkorwo ũragerera kaũndũ ta kau hihi macio tũrarĩrĩria. Nĩguo. Social media nĩ yokire gũteithia. Share what you have. To nginya rĩrĩa ũrĩũka gũkũ gwa Simon. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ niĩ no ũnjethe ũnjage, no wethe ũcio ũngĩ ũmwage. Nĩguo. But you have your own platform. Oh yes. Niĩ ndĩ na matha ici, ona ndũngĩkorwo wĩ handũ atĩ ũkĩhũrwo nĩ mũthuri kana mũthuri akĩhũrwo nĩ mũtumia. Ũingĩre Facebook live wambie kwĩra andũ, I want you to come here, niĩ ndĩ hatĩka-inĩ ũkai mũni rescue. Wage mũndũ wa gũgũteithũra. Ndũkwaga. Ĩtiguo? Ndũkwaga. Hũthĩra social media ĩyo, angĩkorwo harĩa ũrĩ hatirĩ na thayũ, by the way, menya ũrĩa ũgwetha thayũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda ũheane namba yaku gũkũ. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makwenda kwaranĩria nawe. Nĩ kũrĩ, nĩ ũragĩrwo thimũ rĩu. Nĩ mahũrĩre niĩ Ĩĩ. ndĩ open. Nĩguo. No ngĩhũrĩrwo thimũ cina Ngai, tondũ thikũ ici tũtirenda itherũ. Mũndũ ũrĩa wĩna genuine concern na, na thimũ cina Jesu, Mũtirenda itherũ. thimũ cina Mũtirenda itherũ mwĩna ũ. Andũ nĩ marenda itherũ, we nĩwe ũtarenda. Mae Ĩni. Disclaimer. Ĩ, na ndĩna mũthuri Bas. na twana. Ĩ, hau nĩ wega ũgwete ũguo. Rĩu nĩ wega ngĩgwetete. Rĩu menye he mũndũ ũkuonete potential rĩu. Ndirĩ ndikua ndigĩtũrĩte na mũgana. Nĩ ndaigua atĩ nĩ ũheanaga 100,000. Rĩu mũndũ no aigue nĩ heanaga mbia uge Ĩ, hata mimi nĩndagũra iko jackpot. pigia yeye Eh, iko pea mimi kitu kidogo, eh? Ona no uigue na Simiu. Eh. Acha hata mimi niendeko. Ninaitwa Simiu, nilikuoneko kwa Simon. Nilikuoneko kwa Simon, atakeko Yule unipe mkorino. kakitu. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, areroreire thaa cigana? Na anyita o hau hard nĩ ndaheanaga mbia na ndanathiĩ na mbere igua nĩ ndatigire. Ĩ, rĩu nĩ wega Rĩu mamenye. mwĩroreri ũmenye nĩ ndatigire mĩtugo ĩyo ya kũheana mbia. Mũndũ wa mũico kũheo mbia nĩ niĩ. Ndakwĩra rĩu ũguo, thimũ ũrenda ũteithio genuinely, wĩ mũndũ ũraigua wĩ hatĩka-inĩ ya depression ĩngĩbatara ũteithio, ndũmĩtwo nĩ Ngai haha nĩ ũndũ waku na ndigũkũrĩhia na very very sincere. No nawe ũkĩndehera, ũndehere ũndũ sincere nĩgetha tũhote gũteithania. Na we wĩ hau wĩna kanitha, wĩna kĩ, wĩna ndikuga mũthigiti, handũ hothe ũngĩta andũ marĩrio, corporates, maũndũ macio mothe niĩ nĩ ndĩreka. Very Na njĩkĩre rĩngĩ, niĩ ndirarĩhia, no kaĩ mũngĩenda gũkũhe kĩndũ mũtikakĩnyime. Ĩĩ. Roho mũtheru nĩ Arĩa ekũmenya matararĩhio muma nĩ nĩ arĩa methĩ mũno. Arĩa methĩ mũno. Ĩni. Koguo heane namba. Eh, of course. Okay, 0722 0722 505 291. Cokera. 07 22 505 291, 0722 505 291. Marĩtwa? Ĩtagwo wahũrĩra Truecaller ĩkũruta Dr. Njeri K. Doctor. Doctor nĩ Yes. gwĩka PhD, ĩtagwo Doctor of Philosophy. Okay. Yes. Wow. Rĩu nĩkĩo ũkaheo title doctor. Ehe. Yes. Title deed. Ĩĩ, title ya doctor nĩ ũndũ wa gũgĩthoma gĩthomo kĩa religion. Okay. Yes, nĩ ũndũ waku we, ndigĩthomete nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Rĩu ũreke ndĩkegae nĩgetha ndiganagĩkue na potential mwana witũ. We nĩ ũraigua nĩ producer no gũtheka aratheka haha. Producer. Onake hĩndĩ ĩrĩa ũtakugĩte nĩ ndũrĩ na mũthuri rĩ, Eh, nĩ ekũiguĩte ta nĩnguonaga agĩtheka. Onake no abatare matatũ. No ndaigua uga ena mũthuri ndona arakara oro rĩmwe. Arigwo mbeca imepotea hiyo. Rĩu rĩ, by the way, thank you so much. You're Na welcome. tũthiĩ na mbere kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, Nĩguo. life is spiritual. Nĩguo. Ũndũ wothe wonaga ũgĩkĩka in physical realm Ĩĩ. wambaga gwĩkĩka kĩroho-inĩ. In spiritual. Yes. Na there is something called destiny. Uchase destiny yaku. Nĩguo. Kĩu Ngai akũmbĩte ũtuĩke. Ta rĩu niĩ kwĩ andũ ndĩrera atĩ nĩ ndatuĩkire mũtungatĩri, mũndũ akĩnjĩra, Njeri, ndũngĩtuĩka. Chase what you believe you are. Let nobody describe you or try to pin you down because of how they know you. Ah, yeah. Rĩngĩ nĩ ũrĩa wakũrire, rĩngĩ nĩ mathĩna marĩa ũkoragwo namo, mũndũ agerie gũkuonithia ndũngĩtuĩka gĩkĩ, we wĩ gĩkĩ. Let nobody pin you down. Nĩguo. Chase, Chase. what God you God what God created you to become, tondũ Yes. nĩ ũgatuĩka accountable waga gwĩka ũguo Ngai akũmbire ũtuĩke, na gũtirĩ mũndũ wombirwo tũhũ. Nĩguo. Yes. Kaba tũngĩkire cio ĩno na gĩthũngũ, tondũ ndaigua nginya gĩthũngũ rĩu nĩ tũngĩaria. Ĩ, gĩthũngũ tũngĩaririe mũno, no tũrĩgĩka No hĩndĩ problem. ĩngĩ. So thank you mũno. Ĩĩ. Ũnjĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau. Nĩguo. Na gũkũ rĩu rĩu wakĩenda gũka hĩndĩ ĩngĩ, tondũ rĩu ũmũthĩ ũgũceaga part ya rũgano rwaku. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha rĩu twarĩrie andũ. Nĩguo. Tiguo? To korwo na mwĩroreri harĩa nĩ ekuga atĩrĩrĩ, mũtitwĩtĩre gaceri, mũtitwĩtĩre gaceri please, goke gatũrĩkĩrie ndeto icio cia gũkuo, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ rĩu marĩ o hau ha gũkuo. Ĩĩ. No no wega. Oi, we ũrakuo. Nĩ ũrakuo nĩ mũgana. Na mũnaijeria. Mũnaita ng'ong'o nĩ ũkũrĩha pizza, nĩ ũkũmenya nĩ ũgũkĩra, nĩ ũgũkĩutamka. Ndakwĩra. So thank you mũno. Ngai Ĩĩ. amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũmwendete, mũgĩe na ihinda rĩega na mũthiĩ na mbere kwĩrorera na gũ subscribe. Thank you. Thank you. Asante.